makionete mogaruruku kumana na water level kana water table mai uria makire na guku thi gukorwo eteguthi uria kwagiriire na ningi ona andu matiarorirwo uria mai macio mahitukire koguo wakinya ni kurora mabataro ma bururi Mheshimiwa Raila Odinga ndarari na muthutukanio Mheshimiwa Raila Odinga ni kuririkana akirwo ni akunyanire mbeu njithi niendete akiuga we ararorire rucio rwa bururi rwiha na nikio etikirire kurutania wira na President William Ruto ti tondu ni amunyitaga mbaru kana amwendete no ni tondu ni arorire akiona haria bururi warorete ndwarorete handu hega na hangiagire mundu kuingira guthinga ithenya riu maundu ni mangiatororokirie na twage bururi ni arakoretwo ica ikuhi aruta mukana kuri kiama kia ODM na ni thutha wa atongoria matiganite makiria mari thirikari-ini kuhana ta marauga ati ni makanyita mbaru kana kiama kiu ni gikanyita mbaru President William Ruto mwaka wa 2027 no arakorwo akiuria no wamwirire ati ni mugakorwo na kana nitugakorwo tukinyita mbaru President William Ruto ithu tuiguithaniirie kwa ihinda riri nginya mwaka wa 2027 hindi yo yakinya nitukarora mwerekera na koguo mutongoria urari muhari-ini wa mbere muthweri ugire mugara muwe na haki umpe thegia ya maundu maria hihi a Kenya mwe mangikorwo namo mamwigie ino ni njamba na bururi ni uritwo ni njamba ya hinya na njamba irari muhari-ini wa mbere uririkane thutha wa githurano kia 1997 Mheshimiwa Raila Odinga ni anyitanire na thirikari ya President Moi na makigea na ngirimiti na akiingira kiama-ini gia KANU arita Secretary General no githurano kia mwaka wa 2022 haha niho ahoteire guteithiriria kunina wathani wa kiama gia KANU hindi ria thire kiharo-ini kia Uhuru Park na kirora kianirira akiuga Mwai wa Kibaki the late former president ni akinyaniirie gukorwa gitongoria bururi na agituma bururi wothe unyitane no gikorwo kimuhimbiria na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki agituika president wa gatatu wa bururi uyu na maya makorirwo makihanika ona gutuika ati Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni acokire kugia na mutino wa barabara no Raila Odinga akiariria muingi akiuga ino ni ta timu ya mubira captain we wagia na nguraro no timu no inyitanite na agitongoria campaign cia gwikira Mwai wa Kibaki campaign na agikorwo akihotana githurano kia mwaka wa 2022 na hau niho bururi wa ngiuga wacenjeirie na mogaruruku maingi githomo gia tugi kionekana utambia wa mahinya ukiambiriria ona thegi ya gukorwo ati ti utambia to ria wiko wa devolution 2003 hau niho uhoro wigie CDF wambiriirie na kunyitwo mbaru kwa mubango uyu uria warehetwo thiini wa bunge ni Mheshimiwa Raila Odinga ni mamwe makorirwo magikinyaniria ndeto ino hindi ria maundu mathire ta matarathie wega mwaka wa 2005 ndiria ya referendum iria a Kenya maikiirie kura ya irigo na icungwa haha niho nake Mheshimiwa Raila Odinga augire maria twarwagira kuma miaka-ini ya 90 uhoro wa mwathanire mwega uhoro wa utamburukia wa mahinya agikorwa kiregana na maundu macio na kiama kia ODM gigiciarirwo hau na 2007 gukigia githurano kiagire na ngahiha no thutha ucio thutha wa gukorwo makiaririo mari na President Mwai wa Kibaki ni atongoria matiganite matongoretio ni uria wari mwandiki munene wa urumwe wa mabururi Kofi Annan na Raila Odinga agitikira kwiyeheria na agitikira kunyita itemi thiini wa thirikari ya urumwe iria yombirwo na agicungirira kurehe gwa gatiba njeru iria turi nayo kwa ihinda riri kuringana na andu aingi aria mamui na aria makuruhanite na muonere wake wa maundu etanagio na ithe wa devolution the father of devolution guko bururi-ini tondu ni umwe wa aria makoretwo muhari-ini wa mbere gutetera utamburukia wa mahinya no na ica ikuhi ari na cira rathie na mbere igoti-ini ona akuite na ni cira wa kuga ati mbeca iria iheanagwo cia CDF mbeca iria iraheanwo cia affirmative action mbeca iria irabangite kuheo ma senators itiagire gukorwo ikiheo ma senators kana abunge magire gukorwo makiruta wira wao wa guthondeka mawatho kurugamirira Kenya na ningi kumaririria wira wa mbeca unengerwo thirikari cia matura hindi ria kwagia ngucanio gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county iguru rigie ugai wa kigina kuri thirikari cia matura Raila Odinga akoragwo muhari-ini wa mbere
kwendekithia thirikari cia county cinengerwo mbeca nyingĩ nĩguo ikorwo igĩkinyanĩria maũndũ marĩa magĩrĩire, na koguo nĩ mũtongoria ũrerutĩire gũkorwo agĩthingatithia maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega, ũtambũrũkia wa mahinya, akararĩtie nginya thirikari nene, na ũririkane ona nĩ thutha wake kũnyitanĩra na President William Ruto, no nĩ akoretwo akiuga ũhoro wa gwaka mathoko wĩra ũcio nĩ ũtiganwo naguo nĩ ũnengerwo thirikari cia county. Ũhoro wa mabarabara kũringana ngucanio ĩrarĩ kuo ya wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ fuel levy, akoretwo akiuga mbeca ici nĩ nengerwo ma-governors, na koguo ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya akoretwo mũhari-inĩ wa mbere. Ũhoro wĩgiĩ gũtetera ihoto cia ũmũndũ onaguo ndatigĩtwo na thutha. Mheshimiwa Raila Odinga akoretwo agĩkũmithia maũndũ mothe marakĩrũka ihoto cia ũmũndũ, no nananĩrĩra gũtirĩ mũndũ wagire gũkorwo akĩagararĩrwo ihoto ciake nĩ ũndũ wa gĩtũmi o gĩothe, na ona hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩrahanĩkire na ikuũ irahana ta cirahanĩka cia mbeũ njĩthĩ, nĩ arakorirwo akĩra thirikari ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa njega ya gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ, na arakũmithia ikuũ icio, na kũragĩa na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathundũrĩtwo ĩgĩtongorio nĩ mũtari wake wa hakuhĩ Professor Makau Mutua, ĩrĩa ĩrakĩendekithagia kana ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo kũheana mwerekera wa ũrĩa andũ arĩa makuire kana makĩgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo na makĩrĩhwo, no kamĩtĩ ĩyo ĩramba kũrũgamio nĩ igoti, na cira no ũragĩthiĩ na mbere. Na koguo tũkĩaria ũhoro wa Mheshimiwa Raila Odinga, rũgano rwa bũrũri wa Kenya kuma ndemi na mathathi, rũgano rwaruo rũtikario na nene mũno harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ, itemi rĩrĩa anyitĩte kwagĩrithia ũtongoria. Mheshimiwa Raila Odinga nahingĩrwo mĩaka President Moi nĩ ũndũ wake gũkorwo akĩregana na mwathanĩre wake, na koguo nĩ arĩhĩte ngarama, nĩ arĩhĩire thogora wa ũthii na wĩyathi ũrĩa tũrĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ mũndũ ũrakoretwo akĩrũmĩrĩrwo na njĩra nene. Mwĩtigairĩ kijana wa Marua, ũyũ arĩ Vice President wa Mwai wa Kibaki, nĩ agwetirio ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Raila phobia na Raila mania, na nĩ atĩ arũmĩrĩri ake arĩa mamwendete magethũra, na arĩa mamwĩtigĩrĩte makamwĩtigĩra ta mũiyũro, na koguo nĩ mũndũ ũrarĩ na mwerekera wa gĩũteti na njĩra nditũ mũno. Gĩthurano gĩũkĩte no ararĩ na mwerekera, na andũ nĩ mararĩ na mwĩhoko, na arĩ na mwerekera angĩruta, na makĩria icigo-inĩ iria nyitagwo mbaru na gĩkĩro kĩnene kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, gĩtarũ-inĩ kĩa Western, gĩtarũ-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ, gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa aranyitĩtwo mbaru kana arĩ na arũmĩrĩri kwa wĩingĩ. Nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kũrĩa guothe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩguo tũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni ma Kenya arĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra riboti ici, kũririkania atĩ nĩ gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ũyũ nĩ mũrũ wa Jaramogi Oginga Odinga. Jaramogi nake niwe warĩ father of multi-party politics, kana ithe wa ũteti wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo nĩtũgũkorwo tũkĩhungura kũndũ na kũndũ, tũnyitanĩre na andĩki aitũ nĩguo tũkorwo tũkĩona maũndũ ũrĩa maikarĩte, rĩera rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere, ndeto ĩno yamũkĩrwo na ũritũ ũhana atĩa. Nĩtwetereire ndagĩka o yothe famĩlĩ yake nĩ gũkorwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri, nĩtwetereire ndagĩka o yothe mũtongoria wa bũrũri President Ndagĩtarĩ William Ruto onake nĩ gũkorwo akĩruta mwerekera kana ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa ODM, na kwa ihinda iraihu akoretwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ President nĩ arerĩkana nĩ etĩte kĩgomano kana mũcemanio wa hinahi wa kanjũ ya ũgitĩri. Ĩno nĩ kanjũ ĩrĩa ĩkuruhanagia anene a honge itiganĩte cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte. Hihi ũmwe wamo arĩ gĩkuũ kĩa mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa ODM. Ningĩ nĩ kũrerĩkana atĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 President Ruto nĩ aharĩrĩirie kana nĩ etanĩte kĩgomano kana ndundi ya mamĩnĩsta ya mwanya, na hihi no kumana na ndeto ĩno nĩguo gũkĩmũrĩka ũrĩa bũrũri ũkũhĩmbĩria ndeto ĩno, ũitemi rĩrĩa bũrũri ũkũnyita hihi kũharĩrĩria mathiko ma njamba ĩno, mĩtaratara ĩrĩa kũgathĩkwo ya kũnyitanĩra na kana gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno. Ũririkane mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa ODM kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ akoretwo anyitanĩire na President Ruto
na njira nene, na koguo ni uhoro ukiri igutha kuri na nginya president kumana na uria maragitwaranaga, kumana na uria maranyitanĩire, na gakorwo ni ahotire kuhoria makumbi maria meyumiritie magiuteti makiria kurumirira mirurungano ya Gen Z. Hindi ria Gen Z mamwirire Mheshimiwa Raila ikara mucii ni uruite haro ya kuigana reke na ithuĩ tukurwirire, na ni ahotire gukorwo akinyita itemi riria agirire, tondu kuringana na ataaramu amwe maundu magiuteti ni ati ko ni etikirire kumira na nyitanire na mbeu njithi aria mari bara, hihi maundu ni mangiathukire. Na uririkane hindi ona gutiari na kamiti ya ithurano ya IEBC, na koguo bururi-ini ma ndwarorete na njira iria yagirire kana na njira iria rungiriirie. Na ndeto ino tuguthie na mbere tukimumurikaga, tugukorwo tukihungura kundu gutiganite, twaranirie na andiki itu a mohoro niguo matwire uria maundu maikarite. Tuguthie kuria kaunti-ini ya Kisumu, tuthie kaunti-ini ya Siaya, tuthie kuria mwena wa Gicũa-ini, ona kuo no tugukorwo tukihungura niguo tukorwo tukiamukira ndeto ino uria iragithie na mbere. No nguthie ngikuroragira kuria nenda-ini, andu nao marakiuga atia, maramucakaya na njira ihana atia kuria nenda-ini. Mheshimiwa Raila Odinga, uririkane mweri umwe tu muthiru ni aronekete muingi-ini na ndarari na thina o wothe akioneka nginyagia ciumia ta igiri thiru hindi iria gwatuikire ni athie bururi-ini wa India kurigitwo, kana ni athie nja wa bururi kurigitwo, na niho njikanirio ya miario yahanire tere yumiria atongoria amwe kiama-ini kia ODM makiambiriria gukumithia atongoria a mung'ethaniro Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, makiuga ni muhuhu maratheremia. Ndeto ino igithie igikiyakagiriria na njira nene. No muthia-ini wa kiumia kihituku, nguririkanie Mheshimiwa Oburu Odinga, muru wa nyina uria mukuru wa Raila Odinga na nowe senator wa Siaya, ni eyumiririe na akiuga ndeto ino ni ndeto itaratwarithio kwagiriire, niguo bururi-ini wa India, niguo arari na gathina ka mwiri, no riu ni arigititwo na riu ni atuikite wa kuhona na kauma. Kuria nenda-ini atongoria matiganite no marathie na mbere gutuma ndumiriri cia macakaya. Uria wari mucirithania munene wa igoti nene guku bururi-ini David Kenani Maraga ni atumite ndumiriri yake akiuga ni igutha inene kuri bururi kumana na gikuo kia Right Honorable Raila Amolo Odinga, akamwita a patriot, a pan-Africanist, a democrat and a leader who made a significant contribution to democracy in Kenya and in Africa. Ati bururi ni uritwo ni njamba ndirarwagira o Kenya tu, irarwagira gitaru kia Africa. Na nguririkania ati Raila Odinga arari umwe wa aria marwagira giturwa kia muikariri giti wa kanju ya urumwe wa mabururi ma Africa, niguo akorwo agikihotana giturwa giki, no ndahotire gukorwo akihota giturwa giki, na koguo meri yake iratheremete igathie nginyagia nja wa bururi. Ni mutongoria urahekete gitio nginyagia mabururi-ini ma ruraya kumana na gukorwo ati muhari-ini wa mbere wa mwathanire mwega arari muhari-ini wa mbere. Ndira twambe tuthie kaunti-ini ya Siaya tunyitane na mwandiki witu Mariam Juma. Guku kaunti-ini ya Siaya nikuo Mheshimiwa Raila Odinga aciareirwo, nikuo akoretwo ari muikari waku. Tumenya maundu maria maragithie na mbere na nipata mari tufahamisha wa Kenya na sana Siaya wamepokea taarifa ya kifo cha Raila namna gani? Hello. Yes. Hello. Mariam, kama unanipata uko hewani, unaweza tufahamisha labda wananchi wa Siaya wamepokea habari ya kifo cha Raila na namna gani? Asante sana. Kwa majina naitwa Mariam Juma kutoka kaunti ya Siaya. Hapa Siaya watu wako na hasira mingi sana. Ukipata saa hizi niko katika boma la Raila Opoda. Lakini Mariam, kama unanipata tuko hewani, labda yes. Kifo cha Raila Amolo Odinga baba na jia gani? Pardon? Hello? Kutoka hapa baba haku niko na hapa
Hello. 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 Mariam, na karibu sana Kameme TV, na labda unaweza kutufahamisha wananchi Siaya wamepokea taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga na njia gani? Tuko hewani. Mkazi mmoja wa Siaya unaweza muongelesha? Mimi ni Mheshimiwa Julie, tuko na huzuni sana kama wakazi wa Bondo, wa Siaya na Kenya at large. Tuna huzuni sana kupoteza baba. Na hatutalala kama watu wa Bondo. Tuko na huzuni sana. Hello. Mariam. Kama unanipata, labda unaweza ongea na watu wawili watatu tupate. Niko na wakazi wengine hapa Bondo na wako na huzuni sana, pengine wakuambie zao. Na kupata. Tuko na huzuni wakazi wa Siaya sababu labda utamkumbukia baba na nini? Tutakumbuka baba amepigania nchi hii ya Kenya kwa mambo ya ufisadi, mambo mingi na kusimama na Wakenya. Hata wakati mgumu hata election baba huwa anasimama na watu wa Kenya. Tuko na huzuni sana kama watu wa Bondo mali wamezaliwa. Tuko na huzuni sana. Labda matarajio yako ni gani kwa matayarisho ya mazishi ya baba, na labda vyenye ataweza kukumbukwa na taifa? Matarajio yako ni gani? Kwa matayarisho ya mazishi naye bado sitaongea. Sasa hivi bado tuko na huzuni tu, watu wanalia hapa, tumetopoteza mtu muhimu kwa jamii. Asante sana. Labda tunaweza ongea na mwingine. Mariam. Hello, nakupata. Mimi naitwa Caroline Okwach. Natoka Bondo. Isigu sub county. Sasa tumetoka huko kutoka Imbo huko Usenge. Tumekuja kuomboleza. Tumepoteza baba. Mtu muhimu kwa maisha yetu. Amefanya Kenya imekuwa Kenya. Ameleta devolution. Yes. Atujui sisi vile sisi wa Jaluo, sijui ametuacha mahali pabaya sana. Kama sisi wenyewe tukiona ametuacha kama vibaya sana. Atuelewi tutaanza na wapi. Pole. Ametoka mbali. Bondo imejaa, tuko kwa compound ya Mheshimiwa Raila. Watu wametoka kila sehemu, watu washatoka sehemu, watu wameshakulia kila sehemu. Labda ulipokea taarifa hii namna gani na wakati gani? Sisi tulikuwa na function Siaya. Ya Pichiko. And we were prepared, tulikuwa tunaenda huko. Yes. Lakini bado kama tuko kwa ndani ya nyumba tunavaa, tumesikia hiyo habari. Sasa bado tulikuwa silent, tunajua ni nani. Sasa tukajua familia, tukaingilia kwa wale jamii kabisa tujue undani ni ukweli ama ni hiyo propaganda ya media. Ndio hata hiyo function hatujaenda. Sawa, na tutarejea huko Mariam kwa kidogo tu, kwanza tutoke huko, lakini tutarejea ndio tuweze kupata hata picha za wananchi kutoka Siaya ambao kwa sasa wanaomboleza kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga. Ucio ni mwandiki witu Mariam kuma kaunti-ini ya Siaya. Nitugucokereria kuu ona athondeka mutambo wake niguo tuhote kwaraniria na aikaria ya tukimonage mwe kwemwe, tukone mbica ciao. Nwaigua maratariria already ni makinyite muciĩ kwa Mheshimiwa Raila Odinga kaunti-ini ya Siaya itura-ini ria Bondo niguo magakorwo magicakaya, na ni agitutariria kuringana na muthikiririo ucio mwe twaria nake ni makorirwo makiamukira riboti ino na mamikira mukonde na andu a nyumba yake ya Mheshimiwa Raila Odinga, na thutha ucio makirurunga na muci ucio ni iguthaine ni otoguo marauga magitariria uhoro wigie gikuo giake, tondu niwe urari ithe wa gitaru kia Luo Nyanza giuteti, na to Luo Nyanza arari mutongoria urari na anyiti mbaru kuma ituri ciothe cia bururi. Ririkane hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 kiria kirigite ari na makiria makura milioni 1
iria ikeirio kuma gitaro gia gatagati wa bururi na gukionania aretikirite njira itiganite. Rĩrĩa tuone mbica cigana ũna, ũyũ nĩ mũtigairĩ Jaramogi Oginga Odinga, ũyũ nĩwe ithe wa Mheshimiwa Raila Odinga na niwe ithe wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa Raila Odinga arĩ mwanake mũnini, ririkane aciarirwo mwaka-inĩ wa 1945, na Mheshimiwa Raila Odinga ambĩrĩirie ũteti wake arĩ o mũnini hĩndĩ ya wathani wa Kenyatta, hayati mwanzilishi wa taifa hili, na guo nake Mheshimiwa Raila Odinga athire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jeremani gũthoma, na nĩũrona mbica ciake hihi ici yahũrĩtwo hihi arĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Jeremani, nĩkuo kwĩrĩkanaga nĩ athire agĩthoma mathomo ma engineering, na thutha ũcio agĩtuĩka gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ augaga acoka bũrũri-inĩ athire akĩona wĩra kũrĩa university-inĩ ya Nairobi, na agĩkorwo agĩkĩambĩrĩria wĩra wake, na thutha ũcio agĩcokereria ũteti-inĩ. Rĩrĩa twambe tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kisumu, tũnyitane na mwandĩki witũ Joseph Guma, tũmenye nakuo kũhana atĩa kaunti ya Kisumu, nayo no kũmwe gwa kũrĩa Mheshimiwa Raila Odinga anyitagwo mbaru na njĩra nene. Karibu sana hapa Kameme TV. Joseph, labda unaweza tupatia picha ya vile mambo yalivyo katika kaunti ya Kisumu asubuhi ya leo, wakati wananchi wa Kenya wanapata taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Na bila shaka kutoka kaunti ya Kisumu, hali ya huzuni imetanda katika eneo hili, na kama unaweza kusikia wananchi wanaomboleza kwa kupotezwa kwa Raila Amolo Odinga, na hapa najiunga nao ambao wanataka kutoa rambirambi zao kufuatia kifo cha Raila. Kumbuka kuwa Raila amekuwa kiongozi shupavu katika eneo hili, na watu wengi, amekuwa na wafuasi wengi katika eneo la Nyanza. Wacha tusikie kauli yao siku ya leo wanasema nini, kwa sababu ni siku ya kushikitisha sana kwa wakazi wa Kisumu. Je, wanasema nini? Utaanza na majina, utueleze wewe unahisia gani kufuatia kifo chake Raila Amolo Odinga? Kwa majina naitwa Laban Omondi, ni mkaaji wa hapa Kisumu, lakini kule nyumbani natoka Bondo, karibu na mzee Raila Amolo Odinga. Leo asubuhi tumepata habari ya kuzunika sana katika jiji letu la Kisumu, kwa sababu tumepata habari baba Raila Amolo Odinga ametuacha. Hapa Kisumu leo tumehuzunika sana, hata tuwezi fanya makazi zetu, sababu tukikumbuka mzee Raila Amolo Odinga ni mzee supavu ambayo amefanya maendeleo mengi katika hii nchi yetu ya Kenya. Kwanza tunakumbuka mzee kwa sababu ya freedom of speech. Ya pili tunakumbuka mzee kwa devolution. Ya tatu tunakumbuka mzee kama multi-party demokrasia na menginezo ambayo zimefanywa katika hii nchi yetu ya Kisumu. Sababu hatuna mengi la kusema kwa sababu ni ya huzuni, tumezunika sana wakaji wa Kisumu. Tunaambia tu Mungu asante kwa sababu baba alikuwa mtu wake na sisi pia ni wa Mungu. Baba akichukua mzee, tunaambia mzee alale mahali pema peponi, na sisi hatuna la kusema. Tunaambia tu Mungu shukrani, lakini pole sana rambirambi zangu. Haya, tuchukue rambirambi kutoka kwa mwingine. Kwa majina mimi naitwa Wycliffe Otieno Ajwang, mkaaji wa Chemelil, Muhoroni constituency, Chemelil, Tamu Ward. Mimi niko na huzuni sana, maana Raila alikuwa kiongozi wetu mwema sana. Amekuwa kingpin wa Jaluo. Sisi hapa Kisumu tunahuzunika sana, hatuna cha kusema. Baba apumue na azidi kuwa na sisi pamoja hata alipoenda. Haya, mwingine. Nataka kubweka kwa sababu nilikuwa napenda Raila sana. Hata kama mimi ni bishop, leo nataka nibweke kwa Kijaluo. Agwambo tipo pinyigi umare, Amolo tinipo pinyigi uma, Raila tinipo pinyigi umare, kamino buru oditongi mana iko waga pare jobilo, umuga nogo wudi Jehova towaro ya, esimba yoro siepla saro ja Bethania, echiengo nogo jo Bethania no neno ono. Yowi! Ogwango! Wacha tuchukue kauli kwa mwingine. Wanyende! Haya, mwingine. Nataka kusema jambo moja. Hata sisi, Songa hivi. hata niongee pia. Haya. Sisi ni kama watu wa Kisumu, tunasikia vibaya. Sisi ni jensi wa Kisumu.
Raila ametuacha na vile Raila tumetuacha sio mzuri sana. Sasa leo tuna kazi yoyote, tutafanya kazi, tumesimamiza everything. There is no job because tume lose kingpin of Kenya. Sisi kama watu wa Kisumu tunalia. You are not happy about this thing. Wacha tupate mwanamke mmoja pia aongee. Kwa majina naitwa Jemima Atieno, mkaaji wa Kisumu. Tunahuzunika sana kutokana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Mungu amweke mahali pema peponi, lakini ameacha maendeleo mingi katika hii dunia. Katika hii nchi yetu ameacha maendeleo mingi. Maandamano imeisha hapa Nyanza. Hiyo ni kitu ya kwanza, tunamshukuru na Mungu azidi kumweka mahali pema peponi. Mwingine? Acha niongee. Kwa majina naitwa Samson Oyo, mkazi wa Kisumu County. Mimi niko na huzuni sana. Kwa majina naitwa Samson Oyo, mkazi wa Kisumu County. Niko na huzuni kwanza. Tumepoteza kiongozi mashupavu. Tumepoteza kiongozi ambayo hatujui kama tutapata kiongozi kama huyu. Tumeanguka, hatujui tutaanzia wapi na tutaenda wapi. Tumepoteza kiongozi ambayo ametukomboa, ametutoa penye hatujui hata tutaregesha. Hatujui kama tutapata kiongozi kama Baba Raila Odinga. Baba Raila ametuacha kwenye hatujui tungekuwa kama mali kama hapa. Tuko na huzuni, hatunaumwa. Haya, sawa. Kwani kaka Kisumu ndio majenzi Ongea Kiswahili ama Kisikiki? Sisi kama majenzi hatujafurahia kenye imefanyika leo. Tumemiss baba. Okay, kwa majina naitwa Amos Odhiambo na kama Gen Z clan sisi it's so tragic kwetu kupoteza the father of the nation. All we ask is the country, the state to join us in the morning and to uphold peace. Bana, hii kifo imetuuma sana kama mayouth, majenzi. Nani atatusaidia saa hii? Hakuna mtu wa kutusimamia. Imetuuma kama majenzi. Tusimame kwa pamoja, tushikane kwa pamoja. Kwa majina ni Wycliffe Lago Otieno. Ningesema Raila has fought. Raila amejaribu. Ametutoa mbali. Ametupigania kabisa. Kweli. Tunalia kabisa. Tunalia sana. Tunapoteza mkumu. Hii ndio hardest life. Haya, njoo. Kwa majina naitwa Lea, mimi ni mfanyabiashara wa Kisumu. Tuko na hasira kama Wajaluo juu Wajaluo wamebaki kipofu. Hatujui chenye itatokea kwa Kenya sasa. Tuko na uchungu mingi kama mimi mama mzazi mwenye anazaa mtoto. Nimesikia uchungu sana kwa hii kifo ya Raila. Raila ametuacha pali mbaya. Hatutasikia chochote. Raila! Haya, tuchukue kauli mwingine hapa. Amolo wonya koga, amolo jowi, amolo kego neya, amolo kidikibudi, Raila Amolo Odinga. Tunasema ni pole sana. Ni pole sana kwa nchi ya Kenya penye tumebakia. Bila Raila tungekuwa na amani. Bila Raila hakuna kazi. Bila Raila ni ngumu sana. Yokanyanam, Kenya mzima tumepoteza. Afrika mzima. Poleni sana. Haya, mwingine? Mimi hapana. Pinyo kuyo pinyi nigiwa chaya pinyo kuyo pinyi nigiwa. Kwa majina tena narudia, naitwa Jemima Atieno kutoka mkaaji wa hapa Kisumu. Raila was a great person and he has made a big change to all Kenya. And he is the person that we will remember in our heart. Every time and again, Raila will be remaining to our heart. And we pray to God that to bring us the right man as Raila Amolo Odinga. May he rest in peace. Asante. Haya, tuchukue sauti ya mwingine hapa. I'm the Speaker of Bunge la Wananchi Kisumu County. And I'm so sad today to hear that our leader, our hero, the Right Honorable Raila Amolo Odinga is gone. Amolo Chialweyoke, Amolo Sadekal,
amolo Thuolonge Nungone, amolo Babe Bibobu, amolo Nyakoga, amolo Mahendra, amolo Yahweh, amolo Yama. We are so sad and have nothing to say, but may God rest his soul in peace. Mwingine? Ni baadhi ya sauti kutoka kaunti ya Kisumu wakiomboleza Raila Amolo Odinga ambaye kwa siku ya leo alitangazwa kuwa ameaga dunia akiwa akipokea matibabu kule nchi ya India. Na hivyo vile katika kaunti hii wakazi wanaendelea kuomboleza kwa mabarabara, maduka yanaendelea kufungwa, watu wakiendelea kuomboleza katika kaunti hii ya Kisumu. Tutaendelea kufuatilia yale yataendelea kujitokeza katika kaunti hii ya Kisumu. Kumbuka Raila, vile nilivyosema awali, amekuwa na wafuasi huku sana tangu aanze siasa zake humu nchini, na hapa kaunti ya Kisumu imekuwa kama mizizi yake kwa wafuasi, na wengi kwa sasa wanaendelea kuomboleza na kupiga mayowe katika kaunti hii ya Kisumu ama katika jiji hili la Kisumu. Kutoka kaunti ya Kisumu ni hayo tu kwa sasa. Tutaendelea kufuatilia taarifa zingine na tutawaletea moja kwa moja. Kwako studioni. Asante sana Joseph Guma kutoka ya Kisii katika jiji la Kisumu na ni atumenyithio ria maundu maikarite ni wionera aikari uria mahana maundu mahana toguo kaunti-ini ya Homa Bay, kaunti-ini ya Migori andu ni maumirite mirurungano thayo gucakaya gikuo kia na kuogo Nairobi. Mheshimiwa President wa bururi Dagitari William Ruto ndagika ici ari thabari-ini arorete mucii kwa mwena wa Karen kwa Mheshimiwa Raila Odinga Beno, na hihi thutha wa kurikia kwaraniria na hii niguo gukorwa kiariria bururi tondu Beno ni gigutha inene muno na ni gweterera mutongoria wa bururi ni arikorwa na ni guthie turathie na mbere turaginya kaunti-ini cia gitaro kia Mount Kenya, tuguthie kuria mwena wa Meru, tuguthie mwena wa Gicua-ini tondu turenda kumenyithia Mheshimiwa Raila arari na rumiriri ituri ciothe cia bururi uyu. Ni mundu urehandite giuteti na ni mundu urari njamba na kila mundu ni aramenyaga ino ti ya gutindikwo, aca ni mutongoria urehaririirie gutongoria. Mheshimiwa Raila Odinga anakorwo ari mubunge wa kuria Kibra. Mbere ya Kibra etinukite kana yaturanitie kauma gicigo kia ubunge gia Kibra na gicigo kia Rangata, hindi yo yetagwo Rangata, ari mubunge kwa hinda iraya. Na Mheshimiwa Raila Odinga ni umwe wa atongoria aria managia na mirugamo ya giuteti, na ni thutha wa hindi iria aumire kiama-ini gia Ford Kenya, hindi iria magire na ngucanio na mutongoria wa hau kabere wa kiama giki Mheshimiwa Mutigaire kijana wa Marwa kurumira gikuo kia Jaramogi Odinga, na agitigana nakio na agithia kirugama na ta mubunge wa Rangata na kiama kia NDP, na koguo gwakinya ni uhoro wa mirugamo na kwitikia giuteti ino rari njamba kurumirira ngahiha cia githurano kia mwaka wa 2007 2008. Mheshimiwa Raila Odinga ni eyumiririe na gikiro kinene na agituika prime minister wa bururi uyu wa Kenya, na ni itena riri ria 2008 2013 ari muhari-ini wa mbere guteithiriria gucokia na guthaitira mutito wa Mau uria wegwateirwo ni andu. Na uririkane mutito wa Mau ni kumwe gwa ithima iria nene muno cia mai na njui guku bururi-ini, na ari muhari-ini wa mbere gukorwo agihenda andu aria maigirite mutito-ini uyu makorwo makiehera. No ni undu wake kurugama na mutito uyu, ni undu wake kurugama na guthaitira mutito uyu na rucio rwa bururi, na wirikanaga nikio gitumi kiria akorirwo akiurwo ni kura cia gitaro kia Rift Valley aria ikiirie kura na njira nene muno githurano gia 2007. Wakinya 2013 ni mamumukire, na kimwe gia gitumi kiria kiaheanirwo ni uhoro wa kuga andu aria maigirite mutito-ini wa Mau
makorwo makiehera na koguo hakinya ni mirugamo yake maundu-ini matiganite ari muhari-ini wa mbere. Anakorwo ari minister oro wigie waki wa mabarabara, anakorwo ari minister wigie oro wigie hinya kwa kuhuthika, na koguo utongoria-ini wa bururi uyu ni araunyitite na njira nene muno. Na otoria gukumenyithitie au kabere niwe watongoririe campaign cia githurano kia mwaka wa 2002 kurwirira mutongoria wa gatatu kana uria wari mutongoria wa gatatu wa bururi Moi wa Kibaki akorwo akiyukia utongoria kuma kuri President Daniel Moi. Na ni thutha wa hindi iria thire kuria kiharo-ini kia Uhuru Park mucemanio-ini wa hamwe wa urumwe wa mung'ethaniro wa hindi iyo agitongoria gikundi kia LDP kana kiama kia LDP kiria kiari na atongoria aria maumite thiini wa kiama gia KANU, hali na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hali na Mheshimiwa George Saitoti, Mheshimiwa Joseph Kamotho, Mheshimiwa Mudi Awori. Ani atongoria aria maumite kiama-ini gia KANU thutha wa president wa hindi iyo Daniel Moi kwendekithia Uhuru wa Kenyatta niwe wagirire kuoya kana guhurana na president na kiama kiu gia KANU, na Raila Odinga atongoria ya kumururuka kiama-ini kiu. Na haha niho ugaga kati kiama gia KANU jogo ya meretie itinga nayo yakiumire nario na agitongoria campaign. Mheshimiwa Moi wa Kibaki riria ageire na mutino wa barabara haria mathukaniro-ini maguthie muciĩ wa Machakos niho nake Raila Odinga rugamiria akiuga ni captain kana mutongoria witu wagia nguraro no ithuĩ ni tukurugama nake, na agitongoria campaign nginyagia Mheshimiwa Moi wa Kibaki agituika wa kwihitithio na agituika president wa gatatu wa bururi uyu. Na koguo uhoro wigie Mheshimiwa Raila Odinga utoria gukumenyithitie kunyitwo mbaru gwake ni thi na thi Kenya makimwitikia. Mbica ciake no urathie na mbere na guciona thiini wa TV yaku. Ucio ni Mheshimiwa Raila Odinga marinota na atongoria ngi ucio ni Mheshimiwa mutigaire Kenneth Stanley Jiro Matiba na gikiri mihango-ini ya Ford. Uririkane ari umwe wa Young Tax uturona Gen Z maumirite mwaka muhituku na mwaka uyu. Mheshimiwa Matiba nake ni umirite miaka-ini ya 80 na 90 hindi ya guthingatithia mogaruruku ma gicunje gia gatiba kiria kiagiritie wiyathi wa ciama nyingi ari muhari-ini wa mbere. Na arambitie ona kabere kau uririkana ni akuruhanagio na maundu megie igeria ria 1982 ria kugeria hihi gucenjia mwathanire wa bururi uyu. Na koguo maundu megie bururi uyu makiria ma miaka 50 yo turo wake akoretwo muhari-ini wa mbere kurwirira maundu maya. Ni igutha inene kuri bururi, ni igutha inene kuri makiria rumiriri yake. Kiama giake kia ODM kiria gikoretwo kigumeirwo ni njatukano gatagati ga andu aria maroneka tari akuru kiama-ini giki na andu aria nini matongoretio ni mwandiki munene wakio Mheshimiwa Edwin Sifuna, Senator wa Nairobi, na Babu Owino, mubunge wa kuria Embakasi East. Ni kiama giatigwo handu mathukaniro-ini ma njira. Uririkane kiama giki kirari gikunguire miaka 20 ya kuma hindi ria giathundurirwo. Igongona riria riari rihanike kuria kaunti-ini ya Mombasa, no igongona riri ni riacokire rigicenjio na rigitwarwo mweri ukite wa 11, na igongona hihi rigukiamba gweteterera no ria hanika mwambiriria wa kiama giki gimuthingi kana gituge gia kiama giki gigukorwo kana ndegukorwo ho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Odinga ni muthuri wa mutumia hekete gitio hari maundu ma kurira ihoto cia atumia Mama Aida Odinga, na ni akoretwo manyitanire maundu-ini megie uthii wa nambere na agakorwo nake ari gitugi kurigana na Raila Odinga na aria kauga Mheshimiwa Mama Aida Odinga ni gitugi kia bata muno muturire-ini wake na maundu maria akinyaneirie kumana na kunyitwo mbaru ni family yake. Na tugugithie na mbere tugikiroraga maria maragithie na mbere. Ni ithe wa mutigaire mundu wetagwo ciana ciake ni Raila Junior, Rosemary ini na hari jamberia yake ya huruka ona mihitu
na nĩ igũtha inene rĩrĩ kũrĩ family ya Odinga, nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri, nĩ igũtha inene kũrĩ ona gĩtarũ kĩa Africa. O toguo mheshimiwa former Chief Justice David Kenani Maraga akorwo akiuga gĩtarũ kĩa Africa kĩũrĩtwo nĩ njamba ĩrarĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia mwathanĩre mwega, gũtetera gĩtarũ gĩkĩ na kwendekithia mogarũrũku marĩa magĩrĩire ma gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũmĩrĩri no irathiĩ na mbere Kenya kuma ikĩro itiganĩte nathiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ Mũinga nĩ ũrata rĩrĩ Kenya magĩcakaya makĩgirĩka gĩkuũ kĩa mheshimiwa Raila Odinga, njamba ya bũrũri, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, mũtongoria wa ũteti wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ, na mũndũ ũrerutĩire na ũrehothete mũtũrĩre wake wothe ũrarĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na ũgacĩra kwa bũrũri. Ũririkane kwanja gatiba ĩno tũrĩ nayo nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere merutĩire na njĩra nene mũno gũkorwo magĩkinyanĩria katiba ĩno nĩ yakinyanĩra, ĩrĩa yarehire ũtambũrũkia wa mahinya, ĩrĩa yarehire maũndũ megiĩ devolution na ĩgĩkĩrehe ona maũndũ megiĩ gũtetera ihoto cia ũmũndũ, the Bill of Rights. Aha nĩ maũndũ marĩa mahanaga tarĩ andũ amwe thĩinĩ wa wathani rungu rwa gatiba ĩrĩa ngũrũ magĩtuĩka maũndũ marĩa mahana. Rĩrĩa tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ wa Uasin Gishu, taũni-inĩ ya Eldoret, na kuo tũthikĩrĩrie maũndũ mahana atĩa, aikari maracakaya mheshimiwa Raila Odinga na njĩra ihana atĩa. Leo bunge ya Dai, kwa niaba ya Dai nataka kusema tu kwa jamii ya Oginga, poleni. Tunahuzunika sisi wote, hata kushinda nyinyi familia, sisi ndio tunalia sana, maana mzee Raila amekuwa akipigania nchi ya taifa la Kenya kwa urefu sana mpaka wa saa hii. Hata hapo mahali hapo amelala bado anaomboleza sana mahali, sababu jinsi amekuwa akitetea wananchi imekuwa ni furaha sana, but saa hii tutamiss na tutakosa kiongozi kama huyo. Pia serikali nataka kuwaomba mkiongozwa na Rais William Samuel Ruto, vile mlikuwa mmekubaliana na yeye mnataka kusaidia Wakenya. Mheshimiwa Rais William Ruto, naomba utusaidie bila mlikubaliana na yeye na ujali maslahi ya Wakenya, na utakapoandaa sherehe yake uandae sherehe ya kiheshima, sherehe ya maana kabisa itakaa kumbukwa milele na milele. Mbarikiwe. Poleni familia. Kifupi tu. Okay. Kwa majina naitwa Abel Misoi, mimi ni mkazi wa Rescos. Tena mimi ni aspirant Rescos Ward MCA 2027. Tumesikitika sana kwa kifo ya mzee Raila Odinga. Imetupata kwa ile mastuko sana. Kwanza ningependa kusema hivi, niliweza kujua Raila mwaka wa 2007 ile kampeni ya Pentagon ya ODM. So hata tuseme kitu, for now let us maintain peace. Tuombe familia yake na jamii yote ya Nyanza kwa jumla penye mzee anatoka. Alafu ile wakati tutasika mzee tutasema mambo mengine tukisonga mbele. Kwa majina naitwa Ustadh Abdulaziz, mimi nafundisha kule Elgon View. Mimi mzee tunamuelewa kama amekuwa prime minister na kazi yake imekuwa nzuri, na kifo ikishafika ni ile mpango wa Mwenyezi Mungu amepanga. Sasa ni watu wasikaongee vibaya kuhusu mtu ambaye aliyefariki, wala msisherekee. Wewe siku yako itafika na wewe pia wewe itakuwa watu watakufanyia namna hiyo. Sasa tumkumbuke kwa ile kazi yake ambayo alikuwa anafanya mzuri, tuongee kwake vizuri. Ni hayo tu. Chitagaya, there is no inadequacy.
Ucio nĩ mwandĩki witũ Simwa kuma taũni-inĩ ya Eldoret kaunti ya Uasin Gishu no akĩiguĩra maragĩthiĩ na mbere na gũcakaya na kũririkana itemi rĩa mũtongoria ũcio. Mbica ici ũreyonera ici nĩ ciemwe kwemwe kuma taũni-inĩ ya Kisumu kũrĩa rĩu biacara nĩ irĩkĩtie kũhingwo, andũ nĩ maumũrũrũkĩte mabarabara-inĩ makuĩte mabendera gũcakaya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nĩ tũgũkoretwo twaranĩria na mwandĩki witũ Joseph mwena ũcio na akorwo agĩtũtarĩria na tweyonera uria kĩgirĩko kĩrĩa aikari a kaunti ĩyo marĩ nakĩo, kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo kumana na gĩkuũ kĩa mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa ODM. Kũringana na ngathĩti ĩmwe bũrũri-inĩ wa India ya mathrubumi.com ĩrandĩka atĩ Mheshimiwa Raila Odinga aringĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ agitembea kana akinogora maguru thibitarĩ-inĩ wa Ayurvedic facility na akorwo akiheo tangĩkĩri wa mbere kana first aid na njĩra ya CPR. No thutha ũcio aguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Devamatha Hospital ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kodmatkulam na nĩkuo akorirwo agĩkĩrwo mũkonde atĩ nĩ ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Ũũ nĩ kũringana na ngathĩti ĩmwe bũrũri-inĩ wa India ya mathrubumi.com. Nĩ riboti ya kĩeha igũtha inene na mũtongoria wa bũrũri kumana na gĩkuũ gĩkĩ Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ arerĩkana nĩ egwĩtĩtie kĩgomano kana mũcemanio wa Security Council kanjũ nene ya ũgitĩri ya bũrũri. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩkuruhanagia mũtongoria wa mbirarũ, mũnene wa borithi, mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ, ona ningĩ karehe mũnene wa watho na ministry iria cirĩ na uge mũnene wa ũgitĩri wa mbirarũ na ũgitĩri wa interior, na nĩ gũkĩrĩkana nĩ kwarĩrĩria maũndũ maya. Kumanagia na hau president nĩ arerĩkana nĩ athire mwena wa Karen na hii nĩ akinyĩte mũciĩ kwa Mheshimiwa Raila Odinga nĩguo kũnyitanĩra na famĩlĩ yake, na thutha ũcio nĩ arerĩkana atĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ etĩtie kĩgomano kĩa hinahi kĩa ndundu yake ya maminista, no guo gũthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka maũndũ maya megiĩ gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nĩ ũndũ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, muonere wa maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũndũ gĩkuũ kĩa Raila Odinga nĩ gĩgũcenjia bũrũri na njĩra nene mũno makĩria ũteti ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ndakorwo ndakũgwetera atĩ kĩama gĩake kĩa ODM kĩrĩa atongoragia gĩkoretwo mathũkanĩro-inĩ ma njĩra. Mwahũ mũkĩnyita mbaru President William Ruto nĩ mwahũ ũrĩa wonekaga ta ũrĩ wa andũ arĩa marĩarĩte matukũ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, nao mbeũ njĩthĩ matongoretio nĩ Edwin Sifuna no makoneka ta marenda kwĩyeherania na igeria o rĩothe rĩa kũnyitanĩra na thirikari ĩno ya President William Ruto, na koguo maũndũ kana kĩama gĩkĩ gĩatigwo mathũkanĩro-inĩ ma njĩra igũrũ rĩgiĩ nĩ nakũ gĩkũrora. Kĩama gĩkĩ kĩna mĩaka 20 na nĩ kĩama Raila Odinga aratongoretie na njĩra nene mũno, nĩ kĩama kĩrarĩ na ũnyitu mbaru mũnene mũno, ona gũtuĩka matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ataramu a maũndũ ma gĩũteti nĩ makoretwo makiuga ngumo yakĩo nĩ teracokete thĩ, na nĩ tondũ atĩ ona ithurano-inĩ iria irathiĩ na mbere nini kana iria itanyĩtwo kũrĩa mwena wa Ugunja o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Kasipul. Ugunja nĩ kũrĩa mwena wa Siaya na Kasipul nĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Ithurano ici iratuĩka itinagucĩrĩria ahũranĩri aingĩ a kũhũranĩra tigiti wa kĩama kĩa ODM ta ũrĩa gũkoragwo matukũ-inĩ ma hau kabere, na koguo hihi gwota gũkorwo ngumo yakĩo nĩ thiĩte na mbere na gũcoka thĩ ĩkĩgiritanio hihi na itua rĩa kĩama gĩkĩ kũnyitanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire ya mwaka mũhĩtũku ya Gen Z, na thutha ũcio kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩekĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra na President William Ruto na thirikari yake, wĩiguithanio ũrĩa wakoretwo ũgĩkũmithio nĩ atongoria amwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM makĩona hihi tarĩ ũndũ ũtagĩrĩire. No na thengia ya ũnyitanĩri ũyũ ndwagiririe kana ndũragirĩtie Raila kwarĩrĩria maũndũ marĩa we etĩkĩtie. Ũndũ wa mbere nĩ egũkũririkanĩtie nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ akĩregana na ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa CDF. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩheagwo ũkũria wa matũũra, kĩgĩna gĩa ikundi cia atumia kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũmbunge mũtumia wa county Affirmative Action Fund.
na nige kigina kiria kirenda kuhariririo kia maseneta gia kuramata thirikari cia matura akiuga igina ici ni mugaru na gatiba ya bururi na itiagire gwikirwo gatiba-ini na koguo ciagire mbeca ici ciothe ituranirwo inengerwo magavana koguo maundu megie devolution ona thengia ya gukorwo ati ni etikirie kuruthania wira na president William Ruto ni maundu arekirire na njira nene muno uhoro wa ugai wa mbeca cia county ni arendekithagia kaingi county igairwo mbeca nyingi uria kwahoteka motungata maria maharurukitio mari morimi mari ma ugima mwega wa mwiri marumaniririo na mbeca niguo makorwo magikinyanira uria kwagiriire gwakinya ni uhoro wigie wagarari wa ihoto cia umundu onaguo Mheshimiwa Raila arare muhari-ini wa mbere gukumithia kuria thirikari ya kiruka ta hindi iria kwiriga kurathwo ndu hindi ya mirurungano ya Sabasaba ni eyumiririe na hinya munene na akiuga miritana ria minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen andu marathwo ni mugaru na gatiba na ona irindekithia ria president William Ruto na rurungani aria megukuhiriria ceceni cia borithi marathwo maguru ona rio ni augire ona rio ritiagiriire Kenya mari na wiyathi wa kururunga na fatamatire na matharaita na giki akiuga ni kihoto kiumite thakame-ini ya aria marwirire gatiba ino niguo ikorwo igikinyanira koguo maundu maria arekiriire kana maria mabata thiini wake uhoro wigi utamburukia wa mahinya uhoro wa ihoto cia umundu ni maundu arari muhari-ini wa mbere gutigira ni makinyanira na ni umwe wa maundu maria augite no nginyogio thingatwo thiini wa the 10 point agenda maundu 10 maria maiguithaniirie na president William Ruto makorwo magikithingatithio wa mbere ni kwamba gutigira andu aria makuite kuma na mirurungano ya kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka uyu makorwo makirorwo marihwo na family ciao irihwo na aria magurarire makorwo magikirihwo rirenda tuthie kaunti-ini ya Mombasa tunyitana na mwandiki witu Musangi niguo nake akorwo agitumenyithia maundu mahana atia mwena wa Mombasa gicua-ini ona kuo Mheshimiwa Raila Odinga ni kuanyitagwo mbaru na njira nene muno ithurano ile ciothe iria nakorwo arugamite gicunje kinene gia kura niwe ukoragwo agiikirio Musangi kama unanipata labda unaweza kutupa jinsia vile mambo yalivyo huko. Naam, shukrani sana basi hapa kaunti ya Mombasa ni huzuni tu imeweza kutanda basi wakazi wengi wapo na huzuni mkubwa sana ikizingatiwa kwamba basi kaunti ya Mombasa na ukanda wa pwani umekuwa ni ukanda ambao umekuwa ukimuunga mkono pakubwa huyu Raila Amolo Odinga ambaye kwa sasa ameweza kutuacha. Kwa hivyo basi kuanzia mwendo wa asubuhi kulikuwa na hisia mseto hadi kufikia sasa ambapo basi imeweza kuthibitishwa wakazi wengi wamejawa na huzuni, vilio vimeweza kutanda. Hapa nilipo tulipo katika soko la Kongowea ambapo basi soko hili basi ilikuwa ni nduru tu hapo mwendo wa asubuhi dakika zimepita kwa wakazi hapa ama wale wachuuzi wakipiga nduru sana kila mtu akiweza kutoa hisia zake kuhusiana na kuweza kumkumbuka kiongozi huyu basi aliyekuwa kiongozi huyu wa upinzani Raila Amolo Odinga ambaye pia vile vile aliweza kuunda hii serikali ya umoja wa kitaifa humu nchini kwa ushirikiano na Rais William Ruto. Tisa basi nipo na wakazi hapa nitaweza kuongea na wao pengine tuambie pengine hisia zao ni zipi na wanamkumbuka vipi basi kiongozi huyu Raila Amolo Odinga. Pengine hujambo mama, nitaanza na wewe kifupi. Majina yako unaitwa nani na wewe unamkumbuka vipi Raila Amolo Odinga? Kwa jina naitwa Judith Achieng' Omondi, mkaaji wa Mombasa, and a very strong supporter and a member of ODM. A hero has fallen. Raila was a hero, and even in his death, he's still a hero. Raila amefanya Kenya tumekuwa na 47 counties. Raila amefanya 2007, that is 207, wakati wa ile clash ilikuwa, peace came just because of the decision that he as Raila decided to make. 2022, peace also came just because of the decision that Raila decided to make. During Uhuru tenure, peace also reigned just because of the decision that Raila decided to make. Amongst so many other things, he has been a peace ambassador in our country. Raila has brought a lot of things in our country that maybe so many people might not realize. As an ODM fraternity, as an ODM in Mombasa, to may lose a lot. To may lose so many things because, honestly speaking,
tulikuwa tunatarajia kucelebrate ODM at 20. That the ODM family tulikuwa katika patashika hapa na pale tukikimbia tukiprepare what we are going to do and how we are going to celebrate come 14th, 15th and 16th of November, waiting for Raila as we celebrate ODM at 20. But it is a dark day, a dark Wednesday. A hero has fallen. Sijui tutampata wapi tena kama huyo. It is ni uchungu sana kwetu kama wana ODM, kama wanachungwa. Very painful. Sana kuweza kupoteza. Songa tu kisimama tu hapa. Mami, kifupi na wewe kabla sijaweza kuwaoji hawa vijana wenzangu hapa. Mami, unaitwa nani na unamkumbuka vipi Raila Amolo Odinga? Mimi hata kwa mimi nina uchungu sana, sina la kusema. Ongea kwa sauti. Sina la kusema, ile uchungu niko nayo hata sijui niseme nini. Mengi Raila ametufanyia Kenya hii hata tuwezi sema tukamaliza. Na hata bado tulikuwa na tegemeo tena Raila bado tuko naye 2027. Hata tulijua bado sisi watu wa ODM tutakuwa maeneo gani tena 2027. Sasa hivi ametuacha, hata sina la kusema. Na niko na maumivu mengi sana moyoni. Demokrasia, uongozi, katiba mpya, siasa, utamkumbuka vipi wewe? Raila tunamkumbuka na mambo mengi. Asa tunaweza kumbuka 2013 wakati wa yeye na Kibaki. Ilikuwa mambo makubwa sana. Baadaye tukakumbuka mambo na Uhuru. Ikafika tukapiga kura ikaenda hivyo. Vitu mingi tunakumbuka Raila nayo. Hata tutawahi sahau milele Raila Kenya yetu. Kaka, kusikiza kwa makini sana Mami. Wewe kiufupi tu matangazo yetu haya moja kwa moja katika runinga yetu ya Kameme TV na K24, unamkumbuka vipi Raila Amolo Odinga na una yapi ya kuzungumzia? Mtu ambaye alikuwa ameleta uwiano. Alikuwa na uhusiano mzuri kati ya wadogo mpaka wazee. Ameleta demokrasi. Hiyo ndio kitu hata mimi najivunia mpaka vile nimesimama hivi. Tuko na uhuru wa kujieleza, tuko na uhuru wa kukaa kwa tuko kwa nchi yetu. Huyu mzee kitu nitamheshimu na kumkumbuka siku zote, alikuwa ana ukabila. Huyu baba kuna vitu vingi hata mimi amenifanya saa nasimama nikichua nimepitia kwa matunda yake. Huyu baba Raila Amolo Odinga alikuwa si mtu muoga. Hata sasa sioni kama kuna mtu ameacha kule Nyanza anaweza kuwa successor wa hii chama yake ambaye akisimama amesema na anaenda mbele. Na Wajaruo wanaweza kumfuata kama block. Sasa hii Wajaruo wamedivide hata kabla baba hajaga. UDA kaingia huko, baba amejaribu naye kufuata huko na ndiye ametuacha. Baba nitamkumbuka kwa sababu ya hii demokrasi. Hiyo ndio kitu nitazarudia kuwa ameleta demokrasi Kenya peke yake, hata kwa Afrika na hata ulimwengu inamtambua kwa hayo. Unataka kuzungumzia wewe kuhusu kwa majina naitwa Peter Rock. Today I have received some bad news. I have never received bad news like the day today. That you have lost a very charismatic, a very democratic leader, a person who has defended this country since he started his politics. Now, my opinion to all Kenyans as a Gen Z, I'm urging all Kenyans to put aside their differences and we mourn a man who has fought for us, who has given us to practice our democratic duties. That without this man, we could have not have this what we call the freedom for expression. We have our freedom for expression, whereby we can express our own grievances, we can express our own opinions, and we can be heard. So because of this, I have the reason why I want to support this man, that he has been a key to our country. So the whole world, not even Kenya, the whole world has lost a key, has a leader who defended us in all sectors. I thank you very much for those few remarks.
you very much. Asante sana. Kaka, simama hapa, tusite mbali, simama kidogo tu. Wewe kiufupi tukimalizia mahojiano yetu na yapi kukumbuka? Kwa majina naitwa Vincent Obai. Mengi yameongewa hapa, sitaki kuyarudia. Ninataka kumalizia ni kuwa Raila Amolo Odinga amekufa akiwa ana chuki kwa mwanasiasa yoyote. Ikiwa tukianzia kwa Uhuru Muigai Kenyatta, tukuje kwa Ruto na hata wanasiasa wengine, because alijaribu kuleta Kenya na wanasiasa pamoja. So yeye amefariki akiwa mwanzo kuwa ameleta Kenya katika ule umoja ambao ulikuwa unatarajiwa. Mwisho ni mtu ambaye amefariki, atakumbukwa kuwa wakati Rais Ruto alikuwa anataka kupinduliwa na Gen Z, amekuwa mstari wa mbele kumtetea na kutetea nchi. Alimuokoa. Hiyo ndio jambo kubwa zaidi tunastahili kumkumbuka Raila Amolo Odinga. Asante. Msiende tu mbali, tusimameni hapa. Lakini ni maoni tu haya ya hawa wakazi wa kaunti ya Mombasa, wengi wao wakiwa na huzuni, wakisema bado wamepoteza kiongozi ambaye wataweza kumkumbuka miaka nenda, kwa sababu ni kiongozi ambaye amehusika pakubwa katika masuala ya demokrasia humu nchini, na pia vile vile amehusika pakubwa katika masuala ya amani. Itakumbuka kwamba mwaka 2027 basi taifa liweza kushuhudia machafuko, lakini yeye akaweza kuweka azma yake kando basi na kuweza kusalimia na yule rais aliyekuwepo hapo, yule rais Mwai Kibaki. Lakini yote tisa basi ni huzuni tu ambayo imeweza kutanda katika. Asante sana Musangi, na tutarejea kwako baadaye ndio tuweze kupata jinsi mambo yatakavyokuwa wakati masaa yanavyosonga. Lakini kwa sasa Mwirora Limwede tushokererie negugucokia mwena wa Githumo, kaunti-ini ya Kisumu, tauni-ini ya Kisumu, kuria andu no marathie na mbere kwiyumiria. Tauni-ini ya Homa Bay gukuna kuni kaunti-ini ya Homa Bay na kuno mareyumiria. Kaunti-ini ya Siaya noguo maundu mahana. Kuria Migori andu maumirire rucini rwa tene, barabara biacara ni ihanite ta irugamite, gutire na ngaheho ciothe, no ni mirurungano ya thayu, andu magicakaya gikuo kia mutongoria uyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Odinga arari bururi-ini wa India. Muru wa nyina Senator Oburu Odinga ni augire muthini wa kiumia kihituku ni Raila ni mundu otori ungi arathiete bururi-ini ucio gukorwa kirigitwo, na ni arigititwo na maundu make makakorwo magirite, na ni agucoka guku bururi-ini gukorwa agithie na mbere na itemi riake hari uthii wa na mbere wa bururi. No kurerikana rucini rwa umuthi niguo Mheshimiwa Raila Odinga aringikire agitembea mwena ucio na akorwo agikwo first aid, no agikinyio thibitari kwerekana ni ahurukite kumana na cardiac arrest. Rira tucoke Githumo tuthikiririe uria agikaria mwena ucio maracaka ya jabeno. We are going to stand still, okay? Because our party is strong, and even if Raila Amolo Odinga is not going to be there, we still have somebody like Raila, like Babu Owino. We are having hopes that this guy was brought up by Raila Amolo Odinga and is going to follow his footsteps. Now I want to say that Kenya is going to be okay. No one should be worried, even though we are going to raise to put our hero in the soil. We are with him. It was only God's plan, and no one have been accused of killing Raila Amolo Odinga. We know everything, the pain they have been going through. No speculation should be there that Raila Amolo Odinga have been killed. As Nyanza people and like Raila Amolo Odinga's people, we are not worried with the death of Raila Amolo Odinga. It is God who planned this. No one have done this. So anyone, town is okay. No one, we are peaceful. We are just mourning our hero. No police, no tear gas. That's all. Let's take your opinion. Wewe kama mkazi wa Kisumu una nini la kusema? Okay. My name is Zakaria Robinson, AKK Ustadi. Today we are mourning our hero. He has died in India today. We are it is very painful for us, but we have to accept it as it has happened. Kwa sababu mwenye amelala ametusaidia mambo mingi sana. Kwa mambo ya katiba nini, kwa sababu sasa tunaweza celebrate maisha yake. Hatujahuzunika sana kwa sababu ametuacha kama Kenya kama yuko salama. For today tunataka kusema tu Mungu atulinde na tupatie nguvu as we celebrate our hero. Thank you. Thank you so much.
Those are just some of the views we are getting here at the city of Kisumu. Just as I had updated earlier, the people are mourning their hero, their leader. They've described that they are mourning peacefully. They'll close businesses, not just because they want to cause mayhem, but just to mourn and celebrate the life of Raila Amolo Odinga. Back here, you can just see the kind of population that is right now in the city, where a lot of people have come from various places just to come and mourn their leader in the city CBD here in Kisumu. And they are of all walks of life, and there are people, bystanders, just watching what is happening. Also, you can see they are carrying a lot of leaves just as a means of mourning, according to Luo culture, as they mourn the passing of their leader, Raila Amolo Odinga. That is the situation currently, and we are keenly following on the developments that will come by as the day goes in this county of Kisumu. From Kisumu County, back to you in studio. Kwa taarifa hiyo, na nitugucokereria mwena wa Kisumu na mwirore ndirenda tuthie mwekwe mweginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitane na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie tuigue na waikaria kaunti ya Kirinyaga mamukirire riboti ya gikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga na njira ihana atia. Wainaina ikoni urajigua, mwaro ni waku. Nä ndeto ya kĩeha ya gĩkĩro bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩgiĩ gĩkuũ kana gũkĩhurũka kwa ũrĩa wakĩrĩ Prime Minister bũrũri-inĩ wa Kenya nĩwe Raila Amolo Odinga na ũrakĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Nĩ ndeto ya kĩnyita mũingĩ wa bũrũri ũyũ na ndeto yake no kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũingĩ no ũragĩthiĩ na mbere na gĩcakaya gĩkuũ gĩake na gũkĩmũgana arakĩrĩ mũtongoria ũrakĩrĩ njamba na maũndũ marĩa anagĩkorwo agĩkĩra bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ icigĩtwo gĩkorwo tũĩkene na aikari hihi magĩtwe mawoni mao na rĩngĩ ona gwĩtũma ndũmĩrĩri cio cia macakaya ũkĩrĩ bamĩrĩ ya Raila Odinga ũndũ ũmwe na Akenya bũrũri-inĩ ũyũ wothe ũkĩambia na marĩtwa maku hihi ũkĩambĩrĩria na gwĩcakaya Raila Amolo Odinga we ũrakĩmũĩ atĩa mũtongoria ũrakĩhanaga atĩa na rĩngĩ ndũmĩrĩri yaku ya macakaya? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mucira wa Gĩcerũ. Mbere twĩ bũrũri nĩ tũracakaya nĩ ũndũ wa mũndũ ũgĩtwa nĩ tũracakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũgĩtwa Raila Amolo Odinga, former Prime Minister na a veteran opposition leader hindi imwe. Nĩ tũkũririkana Mr. Raila Odinga niwe arĩ wa mbere wa kũrũĩra mũtipatĩ na mena andũ mangĩ marĩ bo. Na rutĩte wĩra mwega mũno wa gũtũma Kenya ĩtuĩke. Secondly, Mr. Raila Odinga niwe one of the proposers ma constitution ya 2010 na na playire party nene muno. Secondary gutironeka ta kungioneka mundu ungingira the big cia Raila to ndare na guoya ni mundu mutongoria arari njamba. Aya Raila atwariririe ngurikana bendi ya Uhuru mutuma siringi 150 ugiuka siringi 90 iyo yari step forward. Aya Raila no nekaga ogua goka ndabithagirira bara thirikari yoka kombo including kuga kunani kuiye na gwatuika ni uboro wa ma. Aya kungi gukathio akaria gwatuika ni uboro wa ma. Koguo Raila bende ya heinde ciake kana bende ya ari kuo ni tuwega na aruta wira munene muno mwega na nguga ngukinya bau na ndiracakaya muno. Thengi muno na njira hinya ukĩambia na marĩtwa maku gwĩcakaya Raila ndũmĩrĩri yaku ũrakĩmũhe arĩ mũtongoria ũhana atĩa rĩngĩ maũndũ nĩmegũkorwo magĩgĩcenjia bũrũri-inĩ kana ũteti-inĩ ũgĩkorwo ũkĩoya mwerekero ũngĩ kuma na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Raila? Marĩtwa makwa nĩtwa Peter Keiro na nĩtũracakaya gĩkuũ kĩa Raila Odinga na ithe ana Kenya kana Kenyans tuyamaku nĩ gĩkuũ kĩa Mr. Raila tondũ Raila naririkana nĩ mũrũĩri wa Kĩrĩndĩ kana nĩ mũrũĩri wa Kenya na rũĩte Kenya nginya maũndũ makoka wega. Na Raila kuma ĩrambĩrĩirie
kwitia giti kio president wenda riona giti no ni ageretie kuingira thirikari-ini tukona ni ingira thirikari-ini ya Moi ni abituka ni ingira thirikari-ini ya Moi tukona Kibaki ni abituka ni ingira thirikari ya Kibaki ni mageria kutetha na Kibaki mwisho anoka ingira no ya Ruto ona gutuika anaingira nzerere tondu anathire mwena ora karata katariaga kwoguo Raila ni mwanaume na ni ageretie na Raila ni atetagira thibitari ta iciga korwo na ndawa akatetera mirandi ya mithemba agakora imiega na akaruta wira wana Kenya na andu ma Kenya ni mamwendete no tungirora kuma kiambiriria ke siasa ni kura ciake ciagwa tondai kwa tondu riri Raila ni mwanaume na itwa mwendete onanye kura yakwa ya mbere ni na mwikire na yakere ngamwikiria na oganyitana na Martha pia maika campaign ira yagire kura moka maiyirwa kura na nenda kwira wana Kenya makore me majo tondu riu ndatikeno Martha ni wangikora president thini wa Central Province kana Kenya no ithine ni matere Central Province na Kenya ni matere mutongoria tondu tungiakora na mutumia kwa Raila ni ndaracaga giku kiake na andu make meyumiririe na nitukuona kana Kisumu ni gukoneka njamba ta Raila tondu Raila ni mwanaume na tunyitane ciama tunyitana na Akasagwa na Akaronzo na ariangi turute ndamero ya mundu uyu tondu ti mundu mwega. Thank you muno tukirarire ni no ngiukebia na marito maku no gitutaririe Raila urakimoyete na ingi ta mukenya uragicaka gikuna njire hana te baurore haria maritwa njitagwo Mugonjagi na ningwenda first of all go send condolences yakwa kuri family na arata ma Raila Amolo Odinga Right Honorable na au hangi ningwenda kuga Raila Odinga mbere ya maundu mothe ndarari mkabira tondu takorwo ni ari mkabira ndangiathurire nginya mutumia witu ngatha ya ruriri madam egwito ti Martha Wangari Karua ari deputy president wake koguo ningwenda kumutambura tondu ti mukabira. Second thing ningwenda kumutambura tondu Raila Odinga arari muteteri wa muingi ungironaga maundu riria mathuka kana kwa hinyiririka ni uronaga akiaria akiarahuka na agatetera muingi na andu mothe makumbururuka magamusupport na maundu kona mathio wega kumana hau. The last thing ngwaria horo wa Raila Odinga ni andu nimekwenda tukithuraga next time marore maundu na kimuno na marore maundu na ugi muno tondu tungirora kithurano na iyo ni fact na kiboto gigutura kiri uguo. Raila ni atwendire ithuĩ tandu ma Mount Kenya na andu a Kirinyaga no ithuĩ tukimena riu ni ngwenda andu makithurana next time makathurana na ugi munene tondu ngirora tari woro ria wi wama uguo turacaka ya gikuo giake riu takorwo ni twa concede uguo atwendete tukithura Raila Odinga no mwe witu Martha Wangari riu ni ithuĩ tungina rubio na wathani but all in all ni gwakithire uguo kwathire. Mungu ailaze roho yake pema peponi. Aya, thank you muno. Ocio ni mawoni ma muingi wa kaunti ya Kirinyaga wikiheana ndumirisho cia macakaya ukiri family ya Raila Odinga ndu mwena a Kenya wikiririkane ati githurano kituku kia mwaka wa 2022 Raila Odinga ikihuranira gituo kia president akiwete munini wake ari Martha Karua uria wakiumite kaunti ino ya Kirinyaga no muthu uyu a Kenya magithina mbere gwituma ndumirisho aigi magikimugana ta mutongoria urakirutagira hari kurwira maundu ma bururi mundu wanakirwira gukirehwo gwa ciama nyingi bururi-ini agakenya agakihingirwo agacoka gukirekerio na hindi ya maundu maragigithukaga Raila ni aragikoragwo agikitwo guthia mbere ukirumana ndeto na igwithikire muingi wa kaunti ya Kirinyaga uragiko ikiana ndumirishiki kihana atia ondu mwena ugituma mashaka mayo kuma kaunti ya Kirinyaga kigucokerie moro mwena waku wa studio. Thegio muno Wainaina wa Kierie ni undu wa riboti iyo no toguo we igwira mwiroreri ni ati nima hindi ya githurano kinene kia mwaka muhituku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga acagurite Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua ta munini kana muteithiriria wake hindi ya githurano kiu. Rirenda tuombe tuone riboti ya thabari ya Mheshimiwa Raila giuteti iri haririirio ni Mwaura wa Ndung'u. Tuone riboti ino. Odinga atagwetetwo ta umwe wa aria megwatire muhari munene wa mafuku ma kiririkano gia Kenya. Raila Odinga aciarirwo mweri mugwanja wa Mugaa mwaka wa 1945 icigo-ini kia Maseno kaunti ya Kisumu. Ari murio wa Mary Juma Odinga na uria wari munini wa president wa mbere Oginga Odinga. Atiriha mathomo make ma muthingi na secondary mwaka-ini wa 1962 erekeire bururi wa Jeremani kuria amukirire mathomo megi maine na
engineering cukuru wa Otovon University mwaka-ini wa 1965 kuria acokire gucoka bururi-ini mwaka-ini wa 1970. Acoka na muciĩ niaingĩranirie na wonjoria kuria ambĩrĩirie kambuni ya East African Spectre iria thuguri yayo ni wendia wa gas. Thutha ucio ni atungatĩire makambuni ta Kenya Bureau of Standards o nginyagia mwaka-ini wa 1982 rĩrĩa thabarĩ yake ya ũteti yanyitire thing'a. Mabuku ma ũteti wa Kenya makĩgwetwo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoragwo arĩ mũhari wa mbere gwari kuga mũrũgamo wake gwataharia bũrũri ũkwerekera nĩ ũndũ ũgũtũra ũririkanagwo. Mwaka-ini wa 1982 akuruhanire na wako igioterwo igeri-ini rĩake rĩa kugarura thirikari ya Moi kuria aikirio ngono na kuhithio mĩeri 7 mbere ya akundĩkĩtwo mĩaka 6 ategũcirithio. Odinga arekio tariki 12 mweri wa 6 mwaka-ini wa 1989 ndaikarire nja atacoketio Kenya o rĩngĩ mwaka-ini wa 1990 arĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩharũ Kenneth Matiba na meya wa Nairobi ihinda-inĩ rĩu Charles Rufia. Kwa mũnyaka nĩ arekereirio mwaka-ini wa 1991 no ndaigana kũrarĩrĩria Kenya amu orĩire bũrũri-inĩ wa Norway thutha wa riboti cia thirikari ya Moi kwenda kũmũraga. Arĩrio rĩro-inĩ rĩtana rĩa gũcokia mwathanĩre wa ciama nyingĩ nĩ rĩehereire kũrĩa ithe ambĩrĩirie kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa kĩaiyũkirie Raila Odinga mwaka-ini wa 1992 acoka kuma Norway. Thutha wa ithe gũkua mbũkĩrĩra nĩ ciagĩire kuona atigeire wathani wa Ford mũtigaire Michael Kijana wa Marua, ũndũ ũrĩa watũmire kĩama gĩkĩ kĩahũkane Odinga gĩthondeka gĩake kĩa NDP na kĩrĩa ahotirwo na ithurano-inĩ cia president mwaka wa 1997. Thutha ucio Odinga ni aturanire kĩama gĩake na kĩrĩa gĩathanaga gĩa KANU, ikinya rĩrĩa rĩamũheire mweke wa gũthukĩrwo minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra. Napendekeza kwamba Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi achaguliwe kama mwenyekiti wa chama cha KANU. No na makĩmatagia Dogo na Moi, Odinga ni arakaririo nĩ itua rĩa kwendekithia President Kenyatta ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president mwaka-ini wa 2002, ũndũ ũrĩa wareganirwo naguo nĩ ngwatanĩro ya CORD nayo ngwatanĩro ya National Rainbow Coalition ĩkĩona mweke ũrĩa wareheire President Mwai Kibaki ũhotani. Igeria rĩa gũcenjia gatiba rungu rwa thirikari ya Mwai Kibaki nĩ rĩacemanirie na ũregani mũnene o nginyagia thirikari kũhota kura ya kĩrĩa kĩahũthagĩra Baicungu tia igeria rĩa kũninya wa thirikari ya matũra. Urugari wa batĩra kĩama kĩa ODM nĩ kĩagayũkanire mwaka-ini wa 2007, Kalonzo Musyoka agĩthondeka ODM Kenya, nakĩo kĩa ODM gĩkĩendekithia Raila ta mũhũranĩri wa president, igeria rĩrĩa rĩatubire o rĩngĩ kuona nĩ ahotirwo nĩ President Kibaki, ũndũ ũrĩa watũmũrire ngahĩha bũrũri-inĩ. Kenyans will not accept results of a rigged election, and no force on earth, I want to say, will stop Kenyans from attaining what they want. River Nile is too mighty. It must reach the Mediterranean Sea. Kuona Odinga ndaiganĩrire na maumĩrĩra, ngirimiti ya ũiguano nĩ yathaganirio na agĩtuo prime minister thirikari-inĩ ya nuthu mũgate. Odinga ndaigana gũtigithĩria rĩtana rĩake rĩa kũiyũkia president kũrĩa ahũire ciama cia Ford Kenya, ANC na Wiper magĩthondeka ngwatanĩro ya NASA itemi-inĩ rĩa kũiyũrĩria gĩkabũ gĩa kura. Vijana hoye! Vijana hoye! No ningĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 ritana rĩ nĩ rĩatubire o rĩngĩ amu ngwatanĩro ya Jubilee na ĩrĩa yameririe ciama kĩhĩri nĩ yaiyũkirie ũhotani ũrĩa wahagĩkĩirwo cira igoti-inĩ itogeru o nginyagia gĩthurano gũcokerwo no Odinga akĩhotwo o rĩngĩ. Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vikaranga vya kompyuta. Kompyuta ndio iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Vifaranga vya kompyuta. Na tutakubali. Mwaka-ini wa 2018 thutha wa mbũtũ ya Odinga kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra nĩ kwagĩire na ngwatanĩro ĩngĩ ya thayũ ĩrĩa ĩtagwo handshake. Kenyatta ya ũmũthĩ makĩrutithania wĩra hamwe.
Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Thengiũ mũno Mwaura wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya gũtũtarĩria thabarĩ ya Mheshimiwa Raila Odinga gĩũteti kuma gũciarwo gwake mĩaka 40 na mĩhĩtũku nginyagia harĩa akoretwo agĩthiĩ makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũnyitanĩri wake wa gĩũteti. Na kĩndũ kĩmwe arĩririkanagwo nakĩo nĩ ũhoti wake wa gũkorwo anyitĩrĩire kĩama kĩa ODM kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 gũkũ bũrũri-inĩ. Ciama nyingĩ iria makĩria ciathondekirwo mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ tiga kĩama gĩa KANũ itikoretwo na ũhoti wa gũkorwo cika iraya gũkĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM. No kwa ihinda rĩa mĩaka 20 kĩama gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ no camba na gĩkĩiguĩka ituri-inĩ itiganĩte na gĩgakorwo gĩkĩruta atongoria kũndũ gũtiganĩte, na ningĩ akahota gũkorwo akĩhota kũriĩra atongoria othe kĩama-inĩ gĩkĩ na ũrĩa aria gwakorwo nĩguo kwerekera. Ũgũririkanie ona thutha wa kuga nĩ mekũrutithania wĩra na President William Ruto, Edwin Sifuna na Mwahũmwe wa atongoria nĩ mahanire ta matarenda kũnyita mbaru ndeto ĩno, no hĩndĩ ĩrĩa mekire mũcemanio na Raila Odinga agĩtarĩria mwerekera wake kũrĩ kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ, Mheshimiwa Sifuna nĩwe wathomire ndũmĩrĩri ya gũtarĩria maũndũ marĩa mekũnyitanĩrwo gatagatĩ ka ODM na thirikari ya Kenya Kwanza, na koguo hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri wa ciama nĩ njamba, na ningĩ ũhoro wĩgiĩ kũharĩrĩria kana kwarahũra mĩrurumo ya gĩũteti na gĩthũngũ etagwo King of Comebacks. Harĩ hĩndĩ akinyaga ũguo akoneka tarĩ mũndũ wariganĩra gĩũteti. Ona gĩthurano-inĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 andũ aingĩ nĩ meciririe rĩu nĩ ũguo ũhoro wake na ithurano nĩ wakinya mũthia na ndakarũgama rĩngĩ tondũ na hihi atagũkorwo atarĩ no rũmĩrĩri mũnene. No gĩthurano kĩa mwaka wa 2020 hĩndĩ ĩrĩa arũgamire, Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ahotire kwĩnyitĩra kura milioni 6.9 na tũmacuco igũrũ na atigĩtwo tu na kura 200,000 nĩ President William Ruto ũrĩa wanyitire kura milioni 7 na 100,000 rĩa tũmacuco, na koguo nĩ gũkĩonania gwakinya nĩ maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mweciria nĩ athira nĩguo ahotaga kwĩharĩrĩria na akaumĩra rĩngĩ na akarahũra arũmĩrĩri ake arĩa nao makoragwo mamũiguĩte kana maramũiguĩte na njĩra nene mũno na amahe mwerekera ũrĩa amanengereria nĩguo marakoragwo nao magĩthingata, na koguo maũndũ-inĩ megiĩ gũtongoria ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ kũmobilize kana kwarahũra arũmĩrĩri ake nĩguo meyumĩrie marũmĩrĩre maũndũ marĩa arenda makinyanĩre ndarakoragwo agwagwĩte. Ũririkanie mĩrũrũngano ya mwaka wa 2023 hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩregana na mwathanĩre wa President William Ruto, atongoria arũmĩrĩri ake nĩ meyumĩrie ona thengia ya haro ĩrĩa makoragwo magĩtũngio nĩ honge cia ũgitĩri. We mwenyewe kũrĩa mwena wa Pipeline nĩ matharĩkĩirwo na njĩra nene mũno, no ndaikoragwo arĩ mũndũ wa kũgũagũa, nao arũmĩrĩri ake onao matiakoragwo makĩgũagũa, na koguo ĩno twarie ũhoro wa njamba cia gĩũteti bũrũri-inĩ ũyũ. Hihi gũtikanagĩa gũtirĩ gwakorwo mũndũ ũrarĩ na uge wa gĩũteti ihinda inene ta rĩrĩa ararĩ narĩo, na hihi kũhota gũgakorwo gũtikagĩa mũndũ ũngĩ ũgakorwo na ũhoti wa gũthamaka mĩaka hakuhĩ 30 ahayaga andũ ake makamwĩtĩka nayo thirikari ĩgathikĩrĩria mateta marĩa arĩ namo, na nĩkĩo hihi akoretwo maũndũ-inĩ mathiĩ ta mararitũha agakuruhanio thirikari-inĩ iria ciothe ikoretwo kuo, kuma thirikari-inĩ ya the late President Moi, the late President Mwai wa Kibaki, thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta na thirikari-inĩ ĩno ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ ya Kenya Kwanza. Andũ no marathiĩ na mbere gwĩkinyia mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa mwena wa Siaya, mũgũnda wa Opondo Farm nĩguo mũciĩ wake wĩtagwo, na ningĩ ona gũkũ Nairobi mwena wa Karen andũ no marathiĩ na mbere gwĩkinyia nĩguo kũnyitanĩra na famĩlĩ ya Raila Odinga gũcakaya gĩkuũ gĩake kuo kaunti-inĩ itiganĩte. Ona Kĩrĩnyaga nĩwe iguĩra, kaunti-inĩ ya Murang'a no tũgũthiĩ kuo, nĩkĩitũ mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi arĩ kũu kũrĩa mwena wa Nyeri, ona kuo no tũgũthiĩ Nyandarua, na andũ othe nĩ marauga na kayũ kamwe ĩno nĩ njamba makĩria hĩndĩ maũndũ megiĩ kũmũrĩka maũndũ marĩa matarathiĩ wega. Andũ aingĩ nĩ arĩa mamwendaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũng'ethanĩro, tondũ maugaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwena wa mũng'ethanĩro atanyitanĩire na thirikari nĩ ahotaga gũtetia maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Wanjikũ na thirikari iria cikoretwo ho igathikĩrĩria, tondũ nake maũndũ marĩa aragia
araragia kana arorotaga nĩ maũndũ marĩa megiĩ Wanjikũ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, kũhatĩrĩrio nĩ honge cia thirikari na ningĩ ona magoti gũkorwo marĩ igũrũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa anakorwo agĩtetia, na ningĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya. Na nĩmo magĩthiĩ na mbere Akenya kuma ituri itiganĩte magĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩkĩ. Atongoria no marathiĩ na mbere makĩria kĩama-inĩ kĩa ODM ona gwĩkinyia kũrĩa mwena wa Karen na ningĩ kũrĩa mwena wa Pondo Farm kũrĩa nĩkuo mĩciĩ ya Mheshimiwa Raila Odinga ĩkĩrĩ. Na ukabere nĩtũgũkĩmenyithĩtio mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto onake nĩekwerekeire mwena wa Karen, na nĩtũgũkorwo hihi tũkĩamũkĩra riboti maũndũ maikarĩte atĩa mwena wa Karen, na hihi tũkĩkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ atongoria arĩa mekinyĩtie mwena ũcio. No twetereire President William Ruto no arĩtũnengereria ndũmĩrĩri ya maũndũ ũrĩa magĩikarĩte hihi mũrũgamo wa bũrũri na thirikari igũrũ wa gĩkuũ gĩkĩ. Na rũcinĩ nĩtũkũmenyithĩtio nĩegwĩtanĩte kĩgomano kĩa hinahi gĩa kanjũ ya ũgitĩri, na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩetĩtie gĩikaro kĩngĩ kĩa ndundu yake ya mamĩnĩsta, na hihi no gũkĩmũrĩka maũndũ marĩa makĩegemaine na gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Odinga ũrĩa kũrerĩkana nginyagia ndagĩka cia mũthia auma mũndũ mwega, mũndũ utauma na thĩna wothe mũnene wa mwĩrĩ, mũndũ gũtembeaga kũrerĩkana aringĩkire agĩtembea na nĩguo ekirwo first aid, na thutha ũcio akinyio thibitarĩ no kwerĩkana nĩakorirwo akua kumana na thĩna wa cardiac arrest. Na koguo tũgakĩcakaya bũrũri wothe ũgĩcakaya. Nĩtwetereire atongoria matiganĩte. Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta nĩ twĩ wabici yake the fourth president of the Republic of Kenya nĩ gũkorwo hihi ĩgĩkĩrekereria ndũmĩrĩri. Nĩ marutithanirie wĩra nake gatagatĩ ka mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022, na Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtindĩkĩrĩria na kwendikithia Kenya macagũre mũtongoria wa Mheshimiwa Raila Odinga ta president wa gatano wa bũrũri ũyũ, akiuga we athũrima nĩonaga mũthuri ũyũ nĩwe ũkuĩte mũrigo wa bũrũri na ngoro yake ĩrĩ yothe, na ndeto ndĩagĩkinyanĩire ũrĩa angĩakĩendire, na kũnyita mbaru Raila Odinga gũgĩtũma okĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ona mũingĩ ũgĩkorwo ũkĩmwamũka, nowe nĩugaga arora onaga nĩma njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ya gũkorwo arĩ kĩama-inĩ kana nĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũgĩkuruhania na Raila Odinga. Nona thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ hĩtũku hĩndĩ ĩrĩa former president Uhuru Kenyatta aratongoririe kĩgomano gĩa kĩama Jumbe delegates kĩama kĩa Jubilee, nĩ arakorirwo agĩtĩtĩrithia we arĩ ngwatanĩro-inĩ na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, na ngwatanĩro ya Azimio nĩyo yatongoragio nĩ Mheshimiwa Raila Odinga arĩ ta mũhũranĩri gĩturwa wa president, anyitĩtwo mbaru-inĩ kana agĩteithĩrĩrio nĩ Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa. Na koguo nĩ gũkĩonania thengia ya gũkorwo Raila nĩ athire mũkĩra ũrĩa ũngĩ, Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta no arakoretwo agĩkĩona ĩno nĩ njamba tũngĩrutithania wĩra matukũ mokĩte, na nĩkĩo hihi athire na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ hatirĩ nganja kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Rĩrĩa rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gĩcigo-inĩ gĩa Kibra, Kibra kĩrĩ gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩkuo Mheshimiwa Raila Odinga anakorwo arĩ mũmbunge kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Gũkũ nĩkuo anyitagwo kũmwe gwa kũrĩa anyitagwo mbaru igana kwa igana, na mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndong'u nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia. Rĩrĩa tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Mwaũra, agĩkorwo nĩ ũranjigua hihi rĩera rĩhana atĩa mwena wa Kibra, aikari a Kibra marauga atĩa? Newa hatirĩ ũndũ ũtangaja Njoroge wa Kĩmani. Mbica iria ũramũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mbica cia arũrũngani arĩa mararũrũngana mĩrũrũngano wa thayũ makĩgeria gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga, na aya maumĩte gĩcigo ũmbunge gĩa Kibra. Rikana gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩa mwanya mũno nĩ amu gũkũ nĩkuo Raila Odinga anatungata itĩna inene mũno arĩ ta mũmbunge, na ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcakaya gĩkuũ gĩake. Rĩu aya nĩ aikari a kuma Kibra arĩa rĩu merekeire barabara ya Ngong Road, ona gũtuĩka tũtikĩũĩ kũrĩa merekeire, no nĩ ndĩraigua magĩkiuga atĩ nĩ megũthiĩ mwena wa Karen, mũciĩ wa Raila Odinga.
na tagura akimona makuite mahuti ni kuonania ati nima mrugano uyu urongoreirie thayo mugaro hina mirugano iria twanona miena ino na gicunjĩ kinene ni kia atumia ria ndaigua makiuga marehita wa mama na Raila Odinga na ino no imwe ya njira ya gucakaya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria kirihurukire muthenya wa umuthi rucini bururi-ini wa India na guririkanie Raila Odinga anatungata kwa mwaka wa 1992 nginyagia mwaka wa 2013 gicigo-ini ubunge kia Lang'ata riria yakirira ng'ata yothe mbere ya yahuranitio tugikigia na gicigo kia ubunge gia Kibra na tugutwarana ona uguo makire ni amu tusikire turaithirania haswa kaimana mekwerekera mwena uriku no kuringana na unduire wa Tholuo macakaya kaingĩ na kaingĩ nĩ makoragwo na mbugĩrĩrio ũndũ ũmwe na gũkiuga mbu ĩrĩ ĩmwe ya njĩra ya kuonania atĩ nĩma ũmwe wao nĩ matigĩte na to ũmwe wao nĩ amu nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rũrũ ingĩkiuga thengia gũkorwo atĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrũmagĩrĩrwo mũno makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩama kĩa ODM na ĩno no ĩmwe ya mũrũngano ũrĩa wakĩambĩrĩirie gatagati ka muciĩ wa Nairobi tutionete ũngĩ tukurumanĩra ona ũguo makĩrĩ na nĩ ngũhota gũkorwo ngĩaranĩria na ũmwe labda unaweza tuambia mnaelekea wapi tukitoka State House tunaenda kuomboleza baba walituambia baada tusikwe na wasiwasi lakini imefika siku leo tukasikia rest in peace baba Gwambo mimi natoka Siaya County ni Mjaluo kama wewe. Mimi ndo sasa tunataka kimpi itakuwa nani? Tunataka kimpi. Baba ametuacha. Unajua alituambia baba ako hai. Tusikwe na wasiwasi. Lakini baba tukifika siku ya leo wametuambia baba amekufa. Unaonaje? Wewe kama mkazi wa Kibra unamkumbuka baba kivipi? Mimi naweza mtambua baba. Baba amekuwa baba wetu. Kwanza mimi naitwa Emilio Otieno natoka Bondo mahali baba anatoka. Mimi sasa hii naenda town natembea na uchungu sana. Naomboleza baba. Nalia sana na ubaya kwa roho yangu. Na uchungu. Baba ametoka na nani? Baba ametoka na nani? Baba mwenyewe anasema amekufa ama bado? Ai baba. Sijaamini kama baba amekufa bana. Hebu niambie mnaelekea hadi wapi? Sasa hii hatujui tutafika wapi lakini kitu najua sasa hii juu ya baba amekufa, sisi tunatembea hata kama ni kufika hadi Bondo tunakamu. Lazima tuone baba, lazima tuone baba. Baba, wewe Ruto tulikupatia baba akiwa mzima, tukaacha maandamano. Baba yetu, baba. Maciano mamwe mawoni ma arorogania ya ririkana Njoroge ihenya-inĩ na guthio uguo ngiteng'eraga otugicakayaga no kwadekeno Njoroge aba nyambe unjitikirie ngorwo ngikihitha o hanini niguo ngorwo ngikiiga handu hegega. Thengio muno Mwaura wa Ndung'u ucio ni mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u aumanite thutha na arumiriri a Mheshimiwa Raila Odinga kuma Kibra aria riu kwa ihinda riri mari barabara-ini ya Ngong Road guku Nairobi. Amwe ao ni twaigua makiuga marorete thingira-ini wa iregi gucaka ya Mheshimiwa Raila Odinga na aria angi ni marauga mathie kuria mwena wa Karen muciĩ gwake niguo gukorwo makimucakaya na othe ni marakiguithaniria ni matigwo ni njamba mutongoria wa uramatemeire njira uramatetagĩra uramarũgamagĩrĩra. Uririkane Mheshimiwa Raila Odinga akoretwo ari mũmbunge kana anakorwo ari mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kwa makĩria ma mĩaka 20 na koguo tũgũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na kuo twĩonere maũndũ mahana atĩa tunyitane na mwandĩki witũ wa Huwa Ngũgĩ mwena ũcio nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nao aikari a Nyeri macaka ya gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Odinga na njĩra ihana atĩa.
nĩ ngatho Njoroge wa Kimani na ũtabarũri mũgima ũrĩa kũragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana ũrĩa ndũmĩrĩri yakorwo ĩkĩrekererio ya kũhurũka kwa Raila Amolo Odinga mũthĩ na kana ihinda rĩrĩ na ikaria kaunti ya Nyĩrĩ arĩa gũkorwo ngĩaranĩria nao matwĩre maoni mao megiĩ kũhurũka kwa baba nĩ marĩkũ na mangĩririkana baba na njĩra ĩrĩkũ. Ngwambĩrĩria na mwanake wĩ haha hakuhĩ naniĩ, rĩngĩ wambĩrĩrie na marĩtwa maku, ũngĩririkana baba na kĩ na rĩngĩ ndũmĩrĩri yaku kũrĩ bamĩrĩ yake nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere njĩtagwo George Mũgĩkũyũ kuma Othaya Nyĩrĩ, na kĩndũ kĩa mbere tũririkanaga baba nakĩo nĩ ũrĩa anyitĩrĩire Kibaki hĩndĩ ya 2002 na tũgĩkena mũno nĩ ũrĩa augire Kibaki torture, na nĩ rĩta rĩa mbere ithuĩ tũhana andũ aikari a Mount Kenya twagĩire mũtongoria wa bũrũri. Njoke ririkane baba na ũrĩa ageretie mũno na kũmenta njamba njĩthĩ, tuonete andũ anini mũno thĩinĩ wa baba, tukona mũndũ ta Babu Owino kũrĩa Nairobi, na tuonete andũ aingĩ mũno, na baba nĩ mũndũ ũnyitagĩra andũ ethĩ, na arafu baba nĩ mũndũ ũrahe mwendi thayũ, na hana opposition leader bũrũri wĩna ituĩka inene mũno, tondũ rĩu na utha ici tũkũrora nakũ na tũgwĩka atĩa na tũkwambĩrĩria nako, tondũ nĩ kwanyitana na kũrĩ kũnyitana. Baba nĩwe twetereire tondũ twauga auma thibitarĩ kũrĩa India nĩ agũka ĩtuonie mwerekera. Oho no tũgũcokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ ũrĩa akĩonete, tondũ nĩ akĩonete akona ũrĩa tũtirĩ ũrĩa tuonete, na nĩkĩo augĩte tondũ tũnyitĩrĩre mũndũ ũyũ tondũ nĩoĩ na nĩoĩ ũcio no angĩtongoria bũrũri ũyũ wega. Koguo no tũkĩre bamĩrĩ ya baba na arĩa mamũnyitaga mbaru ta ithuĩ tũrĩ a baba, ithuĩ tũtũrĩte tũvũtĩte baba, na no tũnyitĩre tuge twĩre bamĩrĩ yake na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno magĩe na thayũ na mehe hinya, ũndũ wothe ũhanĩkaga nĩ gĩtũmi na nĩ kwenda kwa Ngai. Thank you. Thank you mũno George. Rĩngĩ na marĩtwa maku, ũngĩririkana baba na kĩ na ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yaku? Niĩ njĩtagwo Mwaniki kuma Nyĩrĩ, gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ, na baba ingĩmũririkana na ũrũĩrĩri wake wa ciama nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na baba nĩ atũteithĩrĩirie mũno na kũrũa na mwena wa opposition, na ndika nĩ tũkona mũndũ ũngĩ wa opposition ta ũcio, mũndũ wa kwaragia ma kũrũĩrĩra bũrũri atakũrora mwena gwĩkana ũyũ. Na no ndirikane mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na kĩndũ gĩgwĩtwo mwaka ũrĩa Kibaki athanire, nĩ anyitĩire Kibaki wega mũno, na Raila nĩ mũndũ ũtarĩ ubaguzi wa mwena ũyũ kana ũyũ, na nĩ tuorwo nĩ njamba kwaria ma, nĩ tuorwo nĩ njamba ya bũrũri ũyũ ya mwena wa mũng'ethanĩro. Rĩu ndiũ tũkũrora nako, no tũkĩhoya Ngai nĩ agũtũhe mũndũ ũngĩ ũgũkorwo na ngoro nene ta Raila, na Raila nĩ arĩ ngoro nene mũno na ti mũndũ ũrĩ emotion. Raila ona ũngĩramũrumire Raila arakiraga ki, aracoka thutha wa gũikara na ndararakaraga na agũcokeria on a positive way, na ti mũndũ ũrendete mbara. Ũguo no tuge bamĩrĩ yake ĩkorwo na thayũ ihinda rĩrĩ makĩũrĩtwo nĩ ũmwe wao, na ona ithuĩ tũkĩrĩa ningĩ nĩ huzuni. Thank you. Nĩgetha ndĩkie na mũthuri ũyũ, marĩtwa maku na ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Raila. Mbere ngwamba gũtũma risala rambirambi kwĩ bamĩrĩ na andũ othe a Kenya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ njamba mũtongoria wa bũrũri. Ha marĩtwa njĩtagwo Wachira, mũikari wa Nyĩrĩ. Nĩ ndaigua niĩ ona niĩ ndurĩtwo nĩ gũtigwo nĩ mũndũ wa opposition, mũndũ ũrĩa ũranyitĩire Kenya. Ũririkane Raila nĩ mũndũ wa detention akĩrũĩra bũrũri ũyũ, nĩ mũndũ wa rũire multi-party, tondũ rĩu thaa ici tũtingĩ na multi-party, nĩ mũndũ ũteithĩtie Kenyans bila ubaguzi, na nĩ mũndũ warĩ kingpin wa Kenya, tondũ tũtingiuga nĩ wa Western. Raila nĩ tũramwendete tondũ angĩraugire ũndũ nĩ aratwĩraga ũrĩa thirikari ĩreka, nĩ aratwĩraga thirikari kĩrĩa raiya, nĩ aratwĩraga ũrĩa thirikari ĩreka, akanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atagwĩtigĩra. Nĩ njamba nene, nĩ njamba ng'ima, nĩ mũndũ watũtiga na macũkwa maingĩ mũno. Ndaririkana hingo ya Rũbia, mũndũ ũgwĩtwo Matiba, marĩ handũ hamwe nĩo matũreheire kĩrĩa. Koguo andũ a Kenya tũbatiĩ kũhe rambirambi, tũbatiĩ kũhe bamĩrĩ yake rambirambi, ona akorwo ndiakĩrĩ mwena wake, ona gũtuĩka nĩ kũhĩngĩcwo ndakĩhĩngĩcirwo, no nĩ ndauga biũ nĩ twatigwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ ya bũrũri. Ndatigwo nĩ njamba ya bũrũri. Thank you very much. Thank you mũno. Nawe ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku, ũcoke ũtwĩre hihi ũngĩririkana Raila na kĩ, na rĩngĩ tondũ nĩ ũroneka nĩ ũikaingĩtie tũmĩaka, Raila ũngĩmũririkana na njĩra ĩrĩkũ, na ũtũme ndũmĩrĩri yaku ya rambirambi kũrĩ bamĩrĩ yake na njĩra nguhĩ mũno nĩ ũndũ wa matha?
Amarĩtwa njĩtagwo Maiko wa Ngai wa Mahinda kuma Nyĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Gataragwa Kieni West, na niĩ mbere ngũtũma rambirambi cia mũtigairĩ ti Raila Odinga ũrĩa warĩkia gũtũtiga thĩinĩ wa Kenya. Niĩ no nguga atĩ Ngai amũhurũkie thayũ, ararĩ mũthuri wa rika rĩakwa na nĩ mũthuri ũranyitithanagia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndararĩ na ubaguzi, ona akorwo arĩ mwena wa opposition nĩ arahotaga kũiguithania andũ othe. Niĩ hakwa na famĩlĩ yakwa niĩ no ngakena na ngauga andũ othe ona gwakinya hĩndĩ ya mathiko andũ makorwo marĩ na thayũ na gũtikagĩa na thayũ, na o ũrĩa tũrakoragwo na mũndũ gwĩtwo Raila onake president nake marĩ na mwena wa opposition maikare thĩ na marie na maiguithanie bũrũri ũyũ ũrĩa twatigĩirwo nĩ mwene Nyakerũ. Thank you. Muno mwirori wa Kameme TV acio ni aikaria kaunti ya Nyĩrĩ kũndũ gũtiganĩte. Nacio nĩcio ndũmĩrĩri iria marĩ nacio kũrĩ family ya Raila Amolo Odinga ũrĩa wakĩrĩkia gũkorwo ikĩhurũka, na to ũguo marĩ na njĩra itiganĩte iria mangĩmũririkana nacio. Wa mbere arĩ mũtongoria wa opposition leader kana mwena wa ũregani ũrĩa ũrakoragwo akĩiga kana marauga arakoragwo aigĩte bũrũri ũyũ akĩũceka, na koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe mangĩmũririkana naguo ũcamba ũrĩa ararĩ naguo harĩ kũrũgama na ũma na kĩhoto na kwĩtĩkia na kũria ciũria iria nditũ itangĩroririo nĩ mũndũ ũngĩ. Na koguo kuma kũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nyambe njokie moro kũrĩ we studio njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, na kuma kũrĩ ithuĩ na ithuĩ tũrakĩendithĩrĩria family ya Raila Amolo Odinga thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ. Moro nĩ waku studio. Uno Wahu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra nawe nĩguo tũmenyithie marĩa mangĩ megũkorwo makĩhanĩka. Rĩu mwĩroreri ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mũini na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ na mwathani gĩkuũ kĩa mũico. Pain and sorrow, I think the best thing to do is forgive Baba Raila for that and celebrate the gains that he brought to our country. We are here to continue fighting the struggle for democracy and inclusion, especially of young people. And we will continue where Raila left it from. And we pledge not to betray the young people of Kenya and all who love democracy. But as this is taking place, we not only stand on my own behalf and on behalf of all those who love democracy, we send our condolences to Mama Ida, the wife of our fallen hero, his brother Oburu Odinga, the great people of Bondo, and all who loved Baba, as we used to call him. But as this is taking place, it is important for Kenyans to know that we must keep our eyes on the ball, because President William Ruto and his cronies are busy doing a lot to destroy Kenya under the table. As we are mourning, and I actually hoped that President Ruto would be among those breaking the news for us, he is busy at State House signing a lot of bills into law. I was shocked this morning to realize that as we are mourning Baba, Ruto is busy selling our country to private owners. I am saddened to read what he posted on his own social media account. And I must warn that this is a dangerous time in the country, because Kenya is just about to sink to one of the darkest moments
of our history. If you knew what was going on at State House this morning, you would know that there is a hand at State House that is bent on not only looting, but also sharing the resources of Kenya with private partners. I also want to sound the media and all the young people that love to use social media that the days of enjoying media freedom are just about to disappear. And we've got to fight to have them back. Because Ruto, together with Parliament, have silently signed into law gagging and muzzling powers that will prevent us from free speech, expression, and other freedoms of media that we fought for so hard. On his official media account this morning, President Ruto wrote, and I quote, Ocio ni muini Ruben Kigame no muteteri wa mwathanire mwega na ni akoretwo muharini wa mbere onake gutetia maria thirikari ya Kenya Kwanza ereka na ni akiruta ndumiriri ya gucakaya akiuga thengia wa maria a Kenya magiona ta Mheshimiwa Raila Odinga atirikire mbeu njithi Mheshimiwa Raila Odinga ni njamba na maya magithiaga na mbere wabici ya former president Uhuru nyaratariria ati giuteti makoretwo kana makoragwo mari mungethaniro Mheshimiwa Raila Odinga ari mwena uyu kurigana 2002 hinde ithurano na ningi kurigana 2007 na hinde ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anyitire baru Mwai wa Kibaki nyaratariria mahinda kwa mahinda na Raila Odinga ni undu umwe mwega muno tondu Raila Odinga ni njamba na ni atumaga onawe wambiririe gwiciria makiria ya maundu maria ugikorwo gicindana nake akiuga ni mundu urane na kioneki kinene muno arauga thutha-ini ni macokire makinyitanira rungu rwa handshake na akigia na mweke wa gutaukwo ni wedi wa Raila Odinga kuri bururi wa Kenya na kwiyaga ati Raila Odinga maundu-ini maria mothe akoretwo agika ndakoragwo akiiga mbere no akoragwo akiiga thayu no thiwa na mbere wa bururi niguo akoretwo akiiga mbere ni arakithie na mbere guginyitana na family ya mama Odinga na ciana cia Mheshimiwa Raila Odinga gucakaya gikuo giki na agakiuga nema bururi ni worwo ni njamba ndumiriri oteno ni rekereirio ni mutongoria wa kiama gia PLP Mheshimiwa Martha Karua unwe wari running mate wa Mheshimiwa Raila Odinga hinde ya githurano kinene kihituku no nake ni arauga bururi ni uritwo ni njamba na agagithie na mbere gukiuga ati kuri mama Aida na ciana ciake aratake ona arumiriri yake Ngai amahe kumiriria na agagirikiria na kuga rest in peace kiongozi wangu tondu niwe wakire mutongoria wake thiini wa ngwataniro ya Azimio rucini rwa umuthi nake mutongoria wa bururi William Ruto ni akinyirie mucii gwa mundu gwitwo Raila Odinga mwena wa Karen atongoretie mbuto yothe ya thirikari kumagaritio ni munini wake Professor Kithure Kindiki Minister munene Musalia Mudavadi mutongoria wa Reigi bunge Kimani Ichung'wa mutongoria wa nini thiini wa bunge Junet Mohamed governor wa county ya Homa Bay Gladys Wanga uri noe muikariri giti wa kiama kia ODM na atongoria kihiri kuma miaho yothe ya giuteti guthie mucii kunyitanira na mama Odinga gucakaya gikuo kia Jabeno Mheshimiwa Raila Molo Odinga ndiye twambe tuone riboti tuhaririirio ni mwandiki witu Bataru wa Mwangi gietha fale na muturire wa Mheshimiwa Raila Odinga. Raila Amolo Odinga ni mutongoria wendetwo na akamenwo na ikiro cigana inene ya Kenya. Muteti ugituika thumbi yake na haria atoragia muno ihinda ira yake menyekana na kuhitira thirikari makiria riria yagarara ihoto cia Kenya. Odinga uria ni murio wa Prime Minister wa mbere wa bururi wa Kenya Jaramogi Oginga Odinga aciarirwo tariki 7 mweri-ini wa Januari mwaka-ini wa 1945 githomo kia Odinga kiambiririe thukuru-ini wa Kisumu Union Primary
mbere ya kuingira thukuru-inĩ wa secondary wa Maranda kuria acokirie agithie kuongerera mathomo thukuru-inĩ wa Harda Institute bũrũri-inĩ wa Jerumani ya irathĩro. Odinga agicoka akĩingira thukuru-inĩ ya Magdeburg gũkũ Jerumani ĩrĩ ihinda-inĩ rĩu yarĩ rungu rwa University ya Leipzig na akĩhumbwo thũmbĩ ya gĩkĩro kĩa masters kothi-inĩ ya mechanical engineering. Thutha wa kũrĩkia mathomo, Odinga nĩ acokereirie gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1970 kũrĩa ambĩrĩirie kũhũra biacara akĩambĩrĩria kambuni ya Standard Processing Equipment Construction and Erection ĩrĩa ũmũthĩ yũĩkaine ta East Africa Spectre, ĩgĩkuruhania mũno na thogora ya gas ya LPG. Odinga aingĩrire rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ mwaka-inĩ wa 1974 kũrĩa mũrirwo ta mũrũgamĩrĩri wa ikĩro rũhonge-inĩ rwa ũthũrimu wa ũkinyanĩru wa indo rwa KEBS, na mĩaka ĩna thutha ũcio akĩambatĩrio ikĩro nginyagia mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ mwaka-inĩ wa 1978. Mwaka wa 1982 gĩko kĩa igeria rĩa mbirarũ cia rĩera-inĩ kũgarũra thirikari itongoretio nĩ Hezekia Ochuka nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna ma Odinga kũrĩa kuruhanirio na gĩko gĩkĩ, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria President Daniel Arap Moi gwathanagirio kuma gwake mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 7 na thutha akĩohwo hatarĩ gũcirithio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6. President Moi nĩ acokirie agĩathana kũrekererio kwa Odinga mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 1988 mbere ya gũcokio Kenya mweri wa kenda mwaka ũcio. Gĩthagathago kũrĩ Odinga gĩgĩtuĩka mũtugo kuona ona gũtuĩka nĩ arekirio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1989. No acokire gũikio ngono rĩngĩ mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ wa 1990 marĩ hamwe na Kenneth Matiba, Charles Rubia magĩkuruhanio na kũhũranĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ. Thutha wa kũrekererio nĩ Moi mwaka-inĩ wa 1991, Odinga nĩ etharire kuma gũkũ bũrũri-inĩ kumana na guoya wa gũikio ngono rĩngĩ nĩ thirikari ya Koigi Ũterwo kũrĩa orĩire bũrũri-inĩ wa Norway arĩ ta muoho wa kĩũteti na agĩcokereria bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1992 kũrĩa acagũrirwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Ford. Kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Ford gũkĩmũteithĩrĩria na njĩra nene kũrika ũteti-inĩ na magũrũ merĩ, kuna nĩ ahotire kũiyũkia ũhotani wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata. Ũteti arĩ mũmbunge ũgĩcaca kuona nĩ endaga gũcagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Ford thutha wa gĩkuũ gĩa ithe Jaramogi Oginga Odinga mwaka-inĩ wa 1994, no akĩhotwo nĩ Michael Kijana wa Malwa na macũngĩrĩrio agĩthamĩra kĩama-inĩ kĩa NDP. Mwaka-inĩ wa 1997 Raila nĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa ũpresident na kĩama kĩa NDP kũrĩa ahotirwo na akĩrĩkia arĩ wa gatatũ thutha wa Moi na Mwai wa Kibaki wa kĩama kĩa DP, no akĩhota gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata rita rĩa kerĩ. Thutha wa gĩthurano gĩkĩ Raila akĩoneka gũcenjia mũrũgamo kũrĩa agĩire na ũiguano na Moi na kĩama gĩake kĩa NDP gĩkĩmerio nĩ KANU, na mwaka-inĩ wa 2001 Moi akĩmũcagũra ta minista wa hinya, ũndũ ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ gũcagũrwo kwa Odinga ta mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANU, ũndũ ũkĩmũhe mwĩhoko mũnene na gũkanendererwo nĩ Moi gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩarũmagĩrĩra kĩa mwaka wa 2002. Napendekeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe katibu mkuu. The merger of KANU, a party of government since independence, with the NDP, a proactive and pragmatic party of opposition, presents us with an opportunity to serve Kenyans better. The idea is not merely to dilute one party or swallow another party. There come a time when the nation is more important than an individual. Mũgarũ na meciria ma Odinga, Moi anyitire mbaru Uhuru Kenyatta kũrirũkia tigiti wa kĩama gĩa KANU, ũndũ ũrĩa wang'ũrĩkirie Odinga. Na akĩyeheria thirikari-inĩ ya kĩama gĩa KANU kũrĩa acokire kũnyitanĩra na ciama ingĩ kũmba ngwatanĩro ya NARC ĩrĩa yũkirie ũhotani gĩthurano-inĩ gĩa 2002 na Mwai Kibaki agĩtuĩka president.
preliminary figures do give indication that Honorable Mwai Kibaki is ahead of the next presidential candidate, that is Honorable Uhuru Kenyatta, by a very wide margin. The Electoral Commission therefore declares Honorable Mwai Kibaki the President of Kenya. Degia uiguano wa gayano njethi ya nuthu ngwatanĩro-inĩ ya NARC, Kibaki ndahingirie uiguano ũyũ akĩaga kũiganania ũgai wa iturwa ndundu-inĩ ya maminista, ũndũ ũrĩa warakaririe Odinga, ũndũ ũyũ ũkĩgayania maminista ona makĩria. Odinga akĩonania kũregana na thirikari hĩndĩ ĩrĩa yendekithirie kũhĩtũkia gatiba njerũ mwaka-inĩ wa 2005, no Odinga agĩtongoria kambeni ya kũmĩgũithia kumana nayo kwendekithia gĩturwa kĩa Prime Minister ũtarĩ na mahinya. I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Consequently, the occupants of the said offices cease to hold their respective offices with the immediate effect. Thutha wa kũhotwo kura-inĩ ya mawoni harĩ gatiba ĩno, Kibaki acũngĩrĩirio kũbuta wĩra ndundu yake yothe ya maminista, na rĩrĩa mĩũmbire werũ ciumia igĩrĩ iria ciarũmĩrĩire, Odinga na arĩa othe mareganire na Kibaki marĩ aikie nja, ũndũ ũrĩa waheire Odinga kanya ga kwambĩka kambeini cia kwerekera gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2007 kĩrĩa kĩarĩ na ndũgamano nene bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri ũgĩitĩka njũragano-inĩ cia thutha wa gĩthurano na makĩria andũ 1,000 magĩkua. Kwĩtũkĩra kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa yatongoririo nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya UN Kofi Annan na mũtongoria wa tene wa Tanzania Jakaya Kikwete, Kibaki na Odinga magĩtĩkĩra kũgayana iturwa thirikari-inĩ, Kibaki agĩthiĩ na mbere ta president gũkũ nake Odinga akĩoerera ta prime minister. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kuja kwa hapa na angewekewa sana namna hii bila hata choo, angewekewa alafu na nusu kapeti namna hii, nusu mkeka. Ona kũrĩ ũguo ũrutithania wake wa wĩra na Kibaki ndwarĩ mũhũthũ, mahinda kwa mahinda makĩoneka gũkanĩrĩra ũndũ ũrĩa wathararirie mĩhang'o ĩmwe ya thirikari. I am hereby suspending with immediate effect the following ministers for a period of 3 months. 1. Honorable William Ruto, Minister for Agriculture. Kwa mũhiano ikinya rĩa Odinga rĩa kũrũgamia wĩra ma Minister Sam Ongeri na William Ruto magĩkwĩrwo ungumania mwaka-inĩ wa 2010, arĩ gĩko gĩateanĩirio nĩ Kibaki ũrĩa wamacokirie wĩra mathaa manini thutha wa itua rĩa Odinga. Our being fired from the positions that we occupied did not come to us as any surprise because it has been very long in coming. Mwaka-inĩ wa 2013, Odinga nĩ acokereirie kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president rita rĩa gatatũ rĩrĩ kũrĩa marĩ hamwe na atongoria angĩ mombire ngwatanĩro ya CORD, no makĩhotwo nĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto arĩa ihinda-inĩ rĩu mang'ethagĩrwo nĩ macira igoti-inĩ rĩa ICC. No extra time, sio? Hatutaki any extra time. Huwezi kununua uongozi kwa kuonga. Dunia imeamua. Kusema kweli, nimetembea Kenya nzima, na tangu mimi kuchukua hiyo hatua ya kusema Raila tosha, Kenya imegeuka. Odinga nĩ areganire na maumĩrĩra maya na akĩambĩka cira igoti-inĩ ikaru, no cira ũyũ ũgĩteanĩrio nĩ igoti rĩrĩ kũrĩa atindĩkire mĩto yake nginyagia mwaka-inĩ wa 2017 akĩũmba ngwatanĩro ya NASA. Wakumenya kwa lili menya lya tichito mugana nisha konendelea hali mulole kutuka wakagena kuche. Leo hawa ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, Wycliffe Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, Isaac Kiprono Ruto, wao wote wanne wamesema Raila tosha. Ona thengia ya gũkorwo arĩ na mwĩhoko mũnene igeria-inĩ rĩake rĩa kana, Odinga ndahotanire ona mwaka ũyũ, akĩwacoka igoti-inĩ o rĩngĩ na itua rĩgĩkinyanĩrio, gĩthurano gĩkĩ gĩcokerwo kumana na mahĩtia maingĩ marĩa marĩ nakĩo. Ona kũrĩ ũguo Odinga nĩ areganire na tarĩki cia gũcokerwo gwa gĩthurano gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtarũgamirie mĩhang'o yakĩo na gĩacokerwo, Kenyatta na Ruto makĩanĩrĩrwo ta ahotani. Na ona thengia ya ngwatanĩro ya NASA kwambĩka cira wa kwĩhĩtithio kwa aya erĩ,
ugitikirio guthie na mbere. Msemo wa Kenya hawezi kuvumilia tena wizi wa kura. Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vikaranga vya kompyuta. Hata kama hatukubaliani tutarudia, kwa sababu tulikuwa tunajua kitendawili alikuwa anataka sisi tukatae, Wakenya warudi vita ile ya 2007, ndio aende apige nduru kwa wazungu ati ndio akatiwe nusu yake mkate. Tariki 27 mweri wa gatatu mwaka wa 2018 ni undu watigire aingi magegearite thutha wa ngeithi cia thayo gatagati ga President Uhuru Kenyatta na thwe yake ya kiuteti ni Raila Odinga. Ikinya riria riarehire thayo bururi-ini riu mwaho wa uregani ukioneka kuhe thirikari riera riega ria kwagirithia uruti wayo wa wira. The only option is to come together and scoop out the waters of animosity that we have been pouring into the boat before we all sink. And this is what me and my brother have agreed, that starting today, we will begin a process of bringing our people together, that we will begin a process of discussing what ails us and what creates division amongst us. Akenya makinyirwo ni undu uyu na gutukanirwo munini wa President William Ruto na akioneka gukorwo atehariria hari undu uyu na kahora akioneka kuranwo na muratawe wa miaka mingi Uhuru Kenyatta uria wacokire gucenjia meciria na akiambika kambeini cia kuhurira Odinga ndefe hari kumatha giturwa kia president mwaka-ini uyu. Raila na Kenyatta makiambika thabari ya hamwe ya kunyitithania Kenya magitanya gukinyaniria mendekithia ma watho wa BBI undu ria batanyaga gukinyaniria maiganania ma kabira ciothe thirikari-ini undu mwe na kugereka werugai wa kigina gia thirikari gatagati-ini ka maundu mangi. Thutha-ini Odinga akiambika kambeini ciake thutha wa kumukania gukorwo kihitahitano-ini kia mwaka wa 2022. Kambeini ciake ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ikioneka gwikirira kwagirithia mikarire mihuthi ya Kenya, kuheana motungata mogima wa mwiri, kuhuthia mutaratara wa mathomo, kuukia ungumania gatagati ka maundu mangi. Ginyagia umuthi Odinga niwe murugamiriri wa tabarira cia uthii wa na mbere ngwataniro-ini ya gitaro kia Afrika giturwa kiria oereire mwaka-ini wa 2018. Riria wagweta Odinga wiyathi gukinyanirio kwa ihoto cia umundu kuregana na wathani wa kuigiuterwo na gukinyaniria na mikarire miega ya Kenya ni maundu tangimutigithania namo, riu atongoria angi gitaro-ini kia Afrika makigiritania nake. Handu-ini ya Kameme TV ritora kwa ni Bataru wa Mwangi. Inawezekana. Thengio muno Bataru wa Mwangi ni undu wa riboti iyo na ngihuthira ciugo cia muikariri giti wa kiama gia KANU Gideon Moi ni ati gutire mundu ngiario thiini wa bururi wa Kenya agie na ciugo cia kuigana gutariria Raila Odinga no one kurigana na ndumiriri iria Gideon Moi akorwo akiandika rurenda-ini rwake rurenda-ini rwa Facebook agicaka ya gikuo kia Jabeno akiuga thiini wa history ya bururi wa Kenya gutire kwana korwo na mutongoria consequential kana uratuma maundu mahanike uria Raila Odinga akoretwo agituma maundu mahanike ona atari uratongoria thirikari kwambiririo thii wa na mbere ukinyaniria wa utamburukia wa matura uteteri wa ihoto cia umundu ona gukorwo tiwe ukoretwo ari mutongoria wa korwa kiorotereria na kiendekithia mathinga miwa Gideon Moi ni arathie na mbere kuga na Raila we arauga Raila ni murata wake wa hakuhi mutari wake mundu urarugamite taithe wa kumuonereria njira na we ugi uri arari naguo ni wa mwanya ni arikiririe na kuga ona thegia wa uruga utiganu wa giuteti Mheshimiwa Raila Odinga hindi ria mabataro ma bururi makinyanira hindi ria kurabatarania itua ria gutwarithia bururi na mbere na kunina ndugamano hatari kwiyenda ni arakoragwo akirutira na kwihotha gutigirira ni ateniria maria agirendire mahanike kana makinyanire no agekirira bururi mbere agakirikiriria na kuga ni igutha inene kuri bururi kirogo kia umuthi thutha wa gikuo kia mutongoria wa kiama kia ODM Mheshimiwa Raila Odinga
Hau kabere rucini rwa umuthi speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula nake ni akorirwo akirugamia cikaro cia bunge kiroko kia umuthi kumana na gikuo kia Raila Odinga. Nera a bunge mabe mathie ni megucemania mathaini ma miaraho muthenya wa umuthi riria gukorwo akirekereria ndumiriri makiria egie gikuo kia Jabeno. Kuringana na ndumiriri iria akorirwo akiariria bunge nayo augire ahutherire hinya wake ta speaker wa bunge kurugamia na kuteria giikaro kia bunge kiria giguthiana mbere nginyagia abe macamania mage niguo bururi unyitanire hamwe Beno na kuma hau atongoria amwe a bunge manyitana na President William Ruto nginyagia mucii mwena wa Karen kwa Raila Odinga kuria makoranire na family ya Raila Odinga gitongorio ni mama Aida ciana ciake Rosemary Odumwe na Raila Odinga Junior aria magithire na mbere na gucakaya na bica icio ni kiambiririe kurekererio rucini hau kabere mutongoria wa bururi ni egukoretwo hariria agia na kigomano kia hina higia kanju nene ya ugitiri kumurika maundu hihi maria megemainie na gikuo kia Raila Odinga na miaraho yo muthi no atanyitwo gukorwo agithie na mbere na mucemanio ungi na kanju kana ndudu yake ya minister o iguru rigie ndeto eno ni gikuo kihanikire thainene muno na ni igutha hari bururi. Ndenda tuthikiririe speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula tuigue maria nake ari namo kuri bururi. I will invoke my authority understanding order number 1 and direct as follows that the sitting of the House this morning is adjourned. We will have a sitting at 2:30 this afternoon, where the Speaker will give you some important communication. For now, the House stands adjourned and you will all be upstanding. Businesses lined up this morning, you bear with the leadership and yours truly, that there will be an opportunity to prosecute those businesses later. Yo ni ndumiriri ya speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula gitariria bunge ni amba kurugamio niguo maundu magithie na mbere megie bururi gutaukwo na kuhimbiria undu uria hanikire kumana na gikuo kia Raila Odinga. Wetangula nake kwa ihinda koretwo ari muthiriti wa mheshimiwa Raila Odinga kuma mwaka-ini wa 2013 hindi iria mari nake ngwataniro-ini ya gwetha giturwa kia president mwaka wa 2013 magicoka rigi mwaka wa 2017 na makirehana nginyagia muthia-ini wa itena ria Senate ya hituku hindi ria mundu gwitwo Moses Wetangula akorirwo akieherio gituro-ini kia mutongoria wa ria nini thiini wa Senate na giturwa kiu githukirwo senator wa Siaya uria wari senator wa Siaya hindi James Orengo na hau niho maumaneirwo nawe agikorwo agicoka kiama-ini giake kia Ford Kenya gukiumba weru mbere ya acokete kunyitanira na Musalia Mudavadi hindi ria maruguririe unyitaniri wao na kiama kia UDA na makiambiriria thabari ya kuthondeka Kenya Kwanza kana thirikari ya Kenya Kwanza iria yathire na mbere na kuhotana githurano kinene kia mwaka wa 2022 na koguo gikiro-ini gia giuteti guku bururi-ini hakuhi atongoria othe aria makoretwo kuo wathani-ini ni makoretwo magikuruhana na Raila Odinga na njira imwe kana iri ingi na aingi ni aria marauga ni mathomete maundu maingi muno kumana na muonere wake wa maundu mwikiro wa maundu ona utongoria wake na makiria wirutiri wake kwagirithia bururi. Nira tuthie riu kaunti-ini ya Kajiado tunyitane na mwandiki witũ Christine Musa na kuo mwena wa Kajiado tuigue andu mabihibiririe ndeto ici cia gikuo kia Raila na njira ihana atia. Thengio muno Njoroge ndakwamukira na njira njega biũ na ndi mwena wa Kajiado huku ambapo wakazi
waziri mkuu Raila Odinga kwa huzuni mno. Ukitazama nyuma yangu unaona ambayo ni hema ambaye ina rangi ya ile ya chungwa ama ODM. Hivi leo katika kaunti ya Kajiado kulikuwa na hafla, ile hafla ambayo ilikuwa ya kusherekea chama cha ODM, miaka 20 ya chama cha ODM kabla ya msafara huo kuelekea upande wa Purko, pale ambapo walikuwa wanafika kufanya kampeni ya muaniaji wadi wa Purko wa ODM. Lakini kufikia sasa hafla hiyo imeweza kuhairishwa rasmi, badala yake hafla hii ikitumiwa tu na wale wafuasi wa ODM kuweza kukumbuka maisha ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Tayari gavana wa kaunti hii Joseph Ole Lenku ameweza kufika na kuhutubia wafuasi hawa wa ODM na kuwaeleza kwamba sherehe hiyo ambayo ilikuwa imepaniwa kufanyia hivi leo haitaweza kufanyika, na badala yake akatumia fursa hiyo kuongoza maombi kwa familia ya mwenda zake tu, pamoja na kuomba Wakenya tu wawe na subira na kutuma rambirambi zake kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Na sasa hivi nijiunge tu na baadhi ya wakaazi watueleze jinsi wamepokea taarifa hii na pengine waweze tu kutuma risala zao za rambirambi. Anza tu kwa jina lako. Kwa majina naitwa Rashid Mzee, mimi ni mkazi wa Kajiado na pia mimi ni executive committee member ya county ya ODM. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Raila Amolo Odinga sijamjua tu kama mwanasiasa, tumejuana kama familia. Yeye ni my brother in law. Imekuwa ni huzuni mkubwa sana na subira kwa hilo jambo ambalo limetokana. Asante sana. Uweze kuzungumza na mwingine, anza tu kwa jina lako. Mimi kwa jina naitwa Joseph Ole Moisari, kama jina maarufu naitwa Balala. Mimi ni mwenyekiti Kajiado Central Constituency. Ni kwa masikitiko makubwa sana kwamba leo wakati tulipokuja hapa ukija kwa sababu ya mkutano ya ukumbusho wa chama chetu cha ODM miaka 20 iliyopita kuanzia ianze, tulipata taarifa kwamba aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama yetu Raila Amolo Odinga ametuondokea. Na bado tunamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa maisha yake. Wewe ndio ulitupatia, wewe ndio ulimfikisha mahali alipo, lakini ukweli ni kwamba Raila Amolo Odinga ni kiongozi mwenye busara, kiongozi mzalendo ambaye kila wakati nchi inapoenda kutetemeka yeye anaingililia kati na kuhakikisha kwamba taifa linaenda mbele. Tunaambia familia yake, Mama Aida na watoto wake pole sana, na Kenya mzima tumepoteza kiongozi ambaye kwa nchi hii amekuwa ni jina kwa kila moja katika nyumba katika nchi yetu ya Kenya. Tunasema pole na Mwenyezi Mungu ailaze miili yake mahali kama peponi. Asante. Kaka, anza kwa jina lako na ujumbe wako. Kwa majina naitwa Caleb Mbogo. Jumbe yangu kwa baba, pole sana kwa nchi ya Kenya, pole sana kwa jamii, pole sana na watu wa Kajiado North. Mimi kama kiongozi ya Kajiado North Constituency tupa pole yangu kwa jamii ya Kajiado na jamii ya Odinga mzima, tunaweka pole. Baba ameweka legacy, tunaona hakuna mtu atafikia. Ameweka amani, alikuwa ameweka Kenya mbele kushinda vitu yote. Tunaombea aende na baraka ya Bwana. Asante sana. Ni baadhi tu ya jumbe kutoka kwa wale wakaazi na wafuasi wa ODM ambao walikuwa wamefika hapa katika hafla, ama walikuwa wakifika hapa kwa sababu ya sherehe ya kusherehekea ODM at 20 Kajiado edition, pale ambapo tu kama nilivyogusia hapo awali ni kwamba sherehe hii ilipania kusherehekea chama cha ODM, na pia viongozi mbalimbali wa chama hicho walikuwa wameratibiwa kufika hapa, lakini badala yake ujumbe waliopo
watanzia. Sasa hafla hiyo imeweza kuhairishwa na badala yake wale wafuasi wa ODM pamoja tu na wanakajiado wametumia hafla hiyo kutoa rambirambi zao kwa familia ya mwenda zake Raila Amolo Odinga tu, wakimuomboleza kama kiongozi ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kutetea demokrasia, wakisema tu kumpoteza imekuwa ni pigo kwa taifa, na wakizidi tu kuomba Maulana ajalie familia yao kukubali ujumbe huu na kwenda mbele, pengine wakiweza tu kumuomboleza kama kiongozi ambaye amekuwa mstari wa mbele sana sana katika kutetea wananchi na kutetea demokrasia nchini. Tumeweza tu kuona hisia ambazo kweli wengi ama ni pigo kwa hawa wafuasi wa ODM ambao walikuwa tu wamekusanyika katika hafla ambayo sasa imegeuka kuwa karaha. Na kutoka eneo la Kajiado tukizidi tu kusema makiwa kwa familia, nitakuwa narejesha Ocio ni mwandiki witũ Christine Musa harĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Thengiũ mũno Christine nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Aikari ya kaunti ya Kajiado, ririkane ona kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kũmwe gwa kũrĩa Mheshimiwa Raila Odinga ona kwanyitagwo mbaru. Ũririkane atĩ Mheshimiwa Raila Odinga na kĩama gĩake kĩa Azimio nĩo mahotire kuoya ũtongoria wa gavana wa kaunti ya Kajiado, kũrĩa Mheshimiwa Ole Lenku na na koguo aikari ya mwena ũcio na ningĩ rũrĩrĩ rwa Maathai ona wathiĩ kaunti-inĩ ya Narok ona gũkorwo gavana ndathurirwo na kĩama kĩa ODM kana ngwatanĩro ya Azimio, seneta wakuo athurirwo na kĩama gĩkĩ, na koguo na rũrĩrĩ rwa Maathai nĩ rũkoragwo rũmũnyitĩte mbaru na njĩra nene mũno, na koguo gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene kũrĩ ituri itiganĩte cia bũrũri. Togo Kenya kuo gwiki ndomereri no irathiĩ na mbere gwĩkinyia kuma kũrĩ atongoria matiganĩte. President wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu niandĩkĩte ndomereri akiuga, nimepokea kwa masikitiko makuu taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tumepoteza kiongozi mahiri, mwana jumuiya wa Afrika Mashariki, mpenda amani na mtafuta suluhu, ambaye ushawishi na upendo wake haukuwa tu ndani ya Kenya bali Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Ni msiba huu si wa Kenya pekee ila ni wetu sote. Kwa niaba ya serikali ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatuma salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Ruto, Mama Aida Odinga, watoto, familia, ndugu, jamaa na marafiki na wananchi wote wa Kenya kwa msiba huu. Tunaungana kuombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie subra, faraja na imani katika kipindi hiki. Mungu ailaze pema roho ya mpendwa wetu. Nĩ ndomereri ya President Samia Suluhu gĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ kana gĩcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Samia Suluhu oire wathani wa bũrũri wa Tanzania kumana na gĩkuũ kĩa John Pombe Magufuli, na Pombe Magufuli arĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa Mheshimiwa Raila Odinga, na koguo kumana na ũnyitanĩri wa Raila Odinga na John Pombe Magufuli no nginyagia President Samia Suluhu nĩ agĩkoretwo muonete, na thutha ũcio nĩ makoretwo magĩcamania maingĩ tondũ Raila Odinga nĩ akoretwo akĩnyita itemi maũndũ-inĩ ngũrani mothi wa nambere. Na to ũcio tu, nake Prime Minister wa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali nake nĩ arekereirie ndomereri akiuga handũ-inĩ hake na thirikari ya bũrũri wa Ethiopia nĩ aratũma ndomereri ya macakaya kũrĩ mũingĩ wa Kenya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mũndũ gwĩtwo President wa bũrũri wa India Narendra Modi onake nĩ andĩkĩte ndomereri akiuga onake nĩ amakĩtio mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũratawe na mũtongoria wa bũrũri wa Kenya kana mũjamba ya bũrũri wa Kenya, former Prime Minister of Kenya Raila Amolo Odinga. He was a towering statesman and a cherished friend of India. I had the privilege of knowing him closely since my days as Chief Minister of Gujarat, and our association continued over the years. He had a special affection for India, our culture, values and ancient wisdom. This was reflected in his efforts to strengthen India-Kenya relationships. He particularly admired Ayurveda
traditional medicine systems of India. Having witnessed their positive impact on his daughter's health, I extend my deepest condolences to his family, friends, and to the people of the Republic of Kenya. Nĩ ndũmĩrĩri iria irathiĩ na mbere igĩtũmagwo nĩ atongoria kuma icigo itiganĩte guothe bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri magĩcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno. Kũngĩ nakuo atongoria na marathiĩ na mbere gwĩkinyia mũciĩ kwa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM mwena wa Karen ũndũ ũmwe na kũrĩa Oponda Farm kũrĩa mwena wa Siaya gũcakaya gĩkuũ gĩake kũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtũma ndũmĩrĩri na nĩ twetereire nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩguo tũthikĩrĩrie marĩa megũkorwo magĩkĩhanĩka mwena ũcio, na ndũmĩrĩri ĩno iragĩthiĩ na mbere na gũkĩingĩra hau kabere. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ egũkoretwo atũma ndũmĩrĩri yake kũrĩa gũkĩgwetete mũtongoria wa ODM Raila Odinga ta njamba irerutĩire gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere. Arauga ona thengia gũkorwo matekũiguana kana matekũrũnana kĩũteti, Raila ona arĩ mũng'ethanĩri waku nĩ mũndũ ũtũmaga nawe wĩcirie makĩria tondũ nake mwĩkĩre wake wa maũndũ ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno. No nĩ macokire makĩnyitana kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na kuma hau makĩhota kũrutithania wĩra na akĩgĩa na mweke wa gũtaũkwo nĩ muonere wa Raila wa maũndũ ũrĩa ũkĩrĩte we mwenyewe. Akauga atĩ hatirĩ handũ Mheshimiwa Raila Odinga ekagĩrĩra maũndũ marĩa mamwĩgiĩ na koguo bũrũri nĩ worwo nĩ njamba. Mheshimiwa Martha Karũa onake nĩ arekereirie ndũmĩrĩri o ta ĩno ya gũcakaya gĩrĩa atũmĩire mama Aida Odinga agĩgĩtarĩria ũthiriti wake na Raila Odinga. Arauga it's with deep shock and profound sadness that I have received the news of the passing of your dear husband, father, friend and great leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Akiuga ĩtĩkĩra kwamũkĩra pole ciakwa na cia Akenya makiri na makiri okorwo ti mamirioni arĩa maranyitanĩra naniĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno. Agĩthiĩ na mbere kuga he bore immense personal sacrifice, spending years behind bars and away from his loved ones in pursuit of freedom for all Kenyans. That was his burden to carry, but it came to you. It became yours, Aida, and that of your entire family. Anaririkana mĩaka ĩrĩa mũgwanja Mheshimiwa Raila Odinga ohetwo nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩthingĩrĩria mũgarũrũku ma mwathanĩre mwega makorwo magĩthingatithio gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua onake nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ndũmĩrĩri akorwo akĩrekereria ndagĩka ithatũ hĩtũku na arakiuga Baba Raila Odinga, may you rest well. To the family, your spouse Mama Aida Odinga and your children, my family and I join you in prayer during this difficult moment. My deepest sympathies to you and to the people of the Republic of Kenya. The Enigma Baba, the father of our democracy, a formidable hero of Kenya's sacred liberation, you stood tall. Abducted and detained severally for Kenya when the history of many leaders. You dedicated your life in the service of humanity as a political activist, a civil servant, a university lecturer, an MP, a party leader, a cabinet minister, a prime minister, and many other fronts. On all these, your trail of success and impact remains indelible. Ndũmĩrĩri ĩrĩa akorwo akĩrekereria ndagĩka ithano ũguo irathiĩ kũhĩtũka ya gũgĩcakaya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa William Ruto, president wa bũrũri, nĩ egwĩkinyĩtie kũrĩa mũciĩ kwa Mheshimiwa Raila Odinga mwena wa Karen na akorwo agĩgĩtongoria thirikari ĩrĩ yothe. Aumagarĩtio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki, akaumagario nĩ minister mũnene Musalia Mudavadi, ministers thĩinĩ wa thirikari yake mũndũ ũgwĩtwo Joho kuma kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa Mheshimiwa Raila Odinga.
Odinga akaumagario ni Kipchumba Murkomen, minister wa giteri wa Thĩinĩ, governor wa kuria Homa Bay Gladys Wanga uria nowe muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM, gatagati ga atongoria aingĩ a bunge kĩhĩri kuria magikinyirie muciĩ kwa Mheshimiwa Odinga nĩguo kunyitanĩra nake kunyitanĩra na family yake gucakaya gĩkuũ kĩa Jabeno iria thire rucinĩ rwa ũmũthĩ. Mbica no ũrathiĩ na mbere na gũcionera gũkũ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe gatagati ka muciĩ wa Nairobi. Aya nĩ arũmĩrĩri a Mheshimiwa Raila Odinga magĩthiũrũrũka marĩ na mathĩgĩ ma kuonania mareka maundu ma thayu na nĩ mũrũrũngano wa gũgĩthiĩ na mbere gucakaya kuonania marũrũ na matũkũya mao kumana na gũtigwo nĩ njamba. Na nĩ tũkuonete mbica ta ici kũrĩa mwena wa Siaya, mwena wa Homa Bay, mwena wa Migori, Kisumu town, atongoria no maragĩthiĩ na mbere ũndũ ũmwe na Kenya gũthiĩ na mbere magĩcakayaga gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Odinga. Uyu ni umwe wa arũmĩrĩri a Mheshimiwa Raila Odinga na njĩra nene mũno nĩ rĩtwa rĩrora na nĩ rĩgũka koretwo ari kũrĩa bunge ya mashinani hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Arĩ ũmwe wa arĩa matongoragia wana harakati kũrĩa nenda-inĩ kwarĩrĩria maũndũ ma kũgacĩrithia na kwendekithia Mheshimiwa Raila Odinga kũrĩ a Kenya nĩguo akorwo akĩamũkĩrwo na akĩcagũrwo nĩ njĩra nene. Na nĩ tũgũkorwo mwena ũyũ ũngĩ naguo atongoria matiganĩte nĩ macemanĩtie muciĩ kwa Raila Odinga mwena wa Karen, na ikono tũkorwo na thauti ĩno no nyende tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Gũkũ nĩ Karen muciĩ kwa Mheshimiwa Raila Odinga arĩa matongoretio nĩ Gladys Wanga. Reke tũthikĩrĩrie. Ndiramenyithio tũtinyitĩte thauti ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na twamenyita nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria no ona harĩa keheri-inĩ nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM. Reke tũthikĩrĩrie. To mama nikech ung'eyo buok ma embe en go. Dongu ng'e ni mama be nigi buok. Wadwa ni mana omosu kaito dhi adhi oyue kaito wadhi yudo weche te bang' mano. Wayie. Aya. Adwa nukwe. Kwe. Hello, kwe bed pin kwe. Tulieni kidogo. Tulieni kidogo. Hello? Hello? Listen. Oh, the other side. Hello? Hebu tutulie kidogo niseme kidogo tu. Poleni sana.
Bũrũri no ũrathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ndũmĩrĩri no irathiĩ na mbere igĩitĩkaga kuma ituri ciothe cia thĩ. Nyũmba cia mohoro cia ngathĩti ya New York Times, France 24, BBC, CNN na Reuters nĩ ciĩkĩrĩire ndeto ya gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Odinga, kuonania atĩ uge wake ndũrarĩ o Kenya tu, ndũrarĩ o Afrika, ũrarĩ thĩ yothe. Niĩ hau nĩho tũgũkinyania nawe mĩaraho ya ũmũthĩ, gũtige moko-inĩ ma Maina Kĩhumo agũterefe kwambĩrĩria haha nginyagia mathaa mau mangĩ nĩguo arũmanĩre na ndũmĩrĩri igũkorwo ikirekererio. Ririkane mathaa mokĩte mbunge ya bũrũri nĩ gũcokereria Speaker Moses Wetangula na ndũmĩrĩri gũkorwo akĩnenganĩrĩria. President nĩ atanyĩtwo nĩ arĩarĩria bũrũri thutha wa kĩgomano tĩtie kĩandundi ya maminista na atongoria ingĩ no megũthiĩ na mbere makĩaragia. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, tũkera Ngai ahe Raila Odinga kĩhurũko gĩtathiraga. Ime rĩa matu-inĩ rĩmũtheragie hingo ciothe nĩ meno erarĩ njamba ya bũrũri. Tinda thayũ. Urerorera Kameme TV. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811